O hanini gũkĩra. Ĩĩ, kana gaka ũrĩa mũndũ anyitaga mwana rĩu haha tuoko-inĩ ũguo rĩ, ndũtirĩ mũndũ ũndũ mũndũ oyaga kana ũguo gĩgathekagia. Ona kana kau nĩ kanini. Alafu nĩ kanini. Kangĩkĩnyitwo ũguo. Ehe, oire gatikinyĩte. Kana ũguo agĩkanyita ũguo. Anafinya mtoto lakini na areka ũũ akĩinainaga akiuga, "Woi mahĩndĩ, woi mahĩndĩ." That was what you are hearing, but niĩ nĩ ndĩrona ũrĩa areka mwana ũyũ. I am a mother and I, nĩ ndĩretigĩra mwana wakwa ũrĩa angĩkwo. Alafu what she is doing, one is weird. Mwana ta ũcio, I don't expect ũmuoe igũrũ ũguo. Je, mwana ũguo akĩhihinyaga akiuga, "Woi mahĩndĩ, woi mahĩndĩ." I was like, "Okay." Niĩ no kwĩrorera ndĩrerorera. Yani nilikuwa kama statue, ndiraria. Mũthuri e hau, father of the child ako hapo sasa, amekaa kwa kitanda, noigua ena crutches, koguo arĩ o kũu, ndarĩ kũndũ aragĩthiĩ wĩra. So amekaa kwa kitanda na mimi Kana nĩ nimekaa. kararĩra? Kana gatirarĩra hĩndĩ ĩyo, rĩu gakirĩte ki. Haya, arĩkia sarakasi ciake rĩ, aigĩrĩire mwana ũrĩrĩ-inĩ. Aigĩrĩra mwana ũrĩrĩ-inĩ, nĩ arĩkia ũrĩa eka. Madam ũyũ marĩ nake kũrĩa rĩ, agĩũka akĩgũtha mbathi ũguo, akĩmũria atĩrĩrĩ, "Nyina wa ng'ang'a, nĩkĩ amwĩrire ũũ, amwĩkire ũũ?" Kumaanisha nini? That's a sign. Areka ũguo mũkĩonaga? Yes, tuko hapo. I am there, the son is there. So alifanya hivi. Hiyo ni kumaanisha nini? Nimemuua, Menyonga. Nimenyonga, nimemalizia yeye. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you're watching us from. Tabarĩra nĩ Ũmĩrĩria Show. Njĩtagwo Sadi Mũigai. Wanyona ũkamenya ndakũrehera mũgeni thĩinĩ wa studio citũ cia Ũmĩrĩria Show. Na tũgakena mũno nĩ ũndũ wa we wĩtĩkĩrĩte gũ-subscribe gũkũ Ũmĩrĩria Show. Inyuĩ mũgayanaga ng'ano citũ, inyuĩ mũshareaga, inyuĩ mũtwandĩkagĩra comment. Asante sana. Koguo nguga wĩikare o hau ngĩmwĩka introduction nginya tũrĩrĩkia. Karibuni sana. Mũgeni witũ. Karibu. Asante. Gũkũ kwa Ũmĩrĩria Show. Ndĩrenda ũgeithie ageni aitũ nĩgetha makũmenye. Okay. Yes. Mwĩroreri wĩ harĩa ũrĩ, ha marĩtwa njĩtagwo Evangelist Wanjikũ wa Icũgũ, na ndĩ mũkenu nĩ gũkinya gĩikaro gĩkĩ, nĩ gĩikaro kĩega, na mweterere, mũthikĩrĩrie na mũshare na mũrathimwo mũno mũkĩgĩa hinya nĩ ũndũ wa rũgano rwakwa. Yes, ũigue mũnyite ũgeni. Ehe, waciarĩirwo kũ? Mwarĩ igana kwanyu? Na wathomeire kũ? Twambagia rũgano hau. Okay. Niĩ ndaciarirwo kũndũ gwĩtagwo Karũĩgĩ. Kũndũ kũu gwĩ area ya, ya Gatũndũ, na ndaciarĩtwo tũrĩ andũ 11 gwitũ. Twaciarĩtwo tũrĩ aingĩ we karũndo, na nĩ wega mũno, ona nĩ wega ona thikũ ici andũ makĩgĩe twana, tondũ nĩ matuĩkĩte a kũrega. Rĩu thikũ ici nĩ 2 1. Kwenda tũgĩe nyingĩ biũ. Andũ nĩ magĩe, ona kiugo kĩragĩtwĩra tũihũrie thĩ. Andũ nĩ maihũrie. Ĩĩ nĩ rĩu koguo nĩ twagĩciarĩtwo tũrĩ andũ aingĩ, na ngĩtara namba rĩ, okorwo ndirahĩtia, nĩ ta ndĩ wa mũgwanja. Ndũrĩ sure? Ndirĩ sure. Nĩkĩ? Twakĩrĩ aingĩ. Nĩ namba ĩingĩha nĩwona rĩu. Na kwĩragwo tũtitaragwo. Rĩu nĩwona matigĩtaragwo rĩu, koguo nĩ ta hau ũguo. Na ngĩkĩrerwo o ũrĩa ciana ireragwo, na ngĩkũra na ngĩthiĩ cukuru, ngĩonio kanitha. Nĩ ndathomaga kanitha wetagwo na wĩtagwo, tondũ no wĩtagwo thaa ici. Ndarĩ wa kanitha wa Katholiki, kũndũ gwĩtagwo Gatitũ Mission. Kũu nĩkuo ndathiaga. Ndarĩ mwarimũ wa Sunday school, ndarĩ mwarimũ wa youth. Koguo andũ a kĩhinda kĩu no makĩrora na manyone nĩma nĩ manjũĩ, tondũ ũhoro wa Ngai wanjĩtie oro tene, na mbeũ ya Ngai ndĩkoragwo atĩ yetereire atĩ anga kĩ, ĩthiĩ ĩkũrĩte ĩkũrĩte. Koguo ndakĩanjirie ũhoro ũcio wa ũngai tene, tondũ mami nĩ akĩnyonetie. Na ngĩthiĩ cukuru wĩtagwo Kĩga Primary. Ngĩthiĩ ngĩamba ngĩthoma Gatitũ Primary, ngĩcoka ngĩthama na baba, tondũ baba arĩ mwarimũ. Tũgĩthama tũgĩthiĩ Kĩga Primary School. Kũu nĩkuo ndarĩkĩirie mwaka wa 2000. Ngĩcoka ngĩthiĩ secondary, ngĩthiĩ ngĩthoma kũndũ gwĩtagwo Gĩtarĩ Secondary. Na nĩ kũndũ kwarĩ kũraihu mũno, koguo route 11 twamĩanjia tene, tondũ wokĩraga tene ũgagĩthiĩ, ũcoke ningĩ ũke hwainĩ ũkore hĩndĩ ĩyo nĩ ihinda rĩrĩ rĩakwa gwakoragwo nĩ kũra nĩ kũra kũra kahũa karĩ kega hĩndĩ ĩyo. Koguo rĩu no ũthiĩ cukuru rũcinĩ, wambe ũhũre werũ route 11, ũcoke ũcoke hwainĩ ũrakora wĩigĩirwo ibuba hau, rũciũ nĩ ũgakũrwo kahũa. Koguo Ah, ĩ, nĩyo ũthiĩ cash crop rũĩ, ya kwanyu. ĩĩ, Ehe. ũthiĩ rũĩ ũihũrie kĩ? Ibuba rĩu. Rĩrĩ. Koguo ha wĩra rĩ, Nĩ ndikĩrĩ kũruta. mũthayu. Na tũgĩkĩruta wĩra ũguo, niĩ ngĩkĩrĩkia form 4. Ndarĩkia form 4, ngĩkĩigua tu kwĩna mabicano ũguo ũrĩa ngũgĩthiĩ na mbere na cukuru, tondũ nĩ ndĩkiugaga niĩ ndihithaga, tondũ nĩ ndakĩnyitaga kĩrĩa ona haha ũũ hakuhĩ na kĩrĩa na haha mũico. Kũrĩkĩrĩria. Ĩ haha ũũ kũrĩkĩrĩria, no nĩ No ũkĩrĩ o raini-inĩ. Ndĩkĩrĩ o raini-inĩ tondũ ndĩkĩrĩ o kuo. No Yes. rĩu rĩ, one, ona nĩ ndaigua ũru tondũ no ũgũkĩigua ũru tondũ my sister ũyũ warĩ thutha rĩ, nĩ tũhanaine na no one tarĩ niĩ hihi na sister ũyũ rĩ, nĩ ahĩtũkaga mũno. Okay. Rĩu ahĩtũkaga we nĩ ainũkaga na mabuku. Nona mabuku maya maheanagwo ũkaheo wĩ position 1 2 3. Rĩu nĩ akĩheagwo mabuku na ngakĩrigwo kaĩ mwarimũ ũyũ athũire atĩa, no nani no hũthagĩra mabuku kana mũndũ ndaheo tondũ nĩ ahũthagĩra. Rĩu koguo niĩ ndiakĩheagwo. No wega Ngai no mwĩhokeku tondũ baba nĩ aheaga tũkĩhingũra. Koguo rĩu ũyũ aheagwo cukuru Mabu- na na niĩ mabuku ngaheo no nĩ baba, mabuku. na mabuku no mabuku. Ehe. Rĩu koguo nĩ twagĩthomire tũikarĩte o ũguo, rĩu ndarĩkia form 4, rĩu tondũ wa ũguo wa ũguo performance ndiakĩrĩ good, na gũgĩtuĩka rĩu niĩ ona ndĩrethũrwo kũrĩa ngũgĩthoma. Na niĩ tondũ ndĩkĩrĩ o kairĩtu kogĩ, nĩ ndagĩthire, nĩ ndakĩhĩngĩcire mũkũrũ ũguo ngĩmwĩra niĩ no nyende gũkĩnda. Ngĩkiuga ngũthiĩ gũkĩnda na gũkũ Kĩnangobu. Ngĩthiĩ Kuoha na ngĩamba gũtuma na njuĩrĩ. Ĩĩ, gũtuma na njuĩrĩ. Rĩu ngĩgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo engineer, ngĩikara mĩeri ta 6 ũguo, ngĩkĩmenya maeneo kũu ũguo, ngĩikaranga. Hĩndĩ ĩyo rĩu, hĩndĩ ĩyo ndĩ kũu, okay, hĩndĩ ĩyo ndarĩ secondary niĩ ndathiaga CU. Nona kwĩ YCS na kwĩ CU. Koguo niĩ ndietĩkĩririe ũhoro wa gũthiĩ Catholic kanitha kĩrĩa organization ya Catholic, tondũ ndaiguaga tu ndĩrenda ũhoro ũyũ wa kĩroho. Wa kĩroho. Rĩu ngĩgĩthoma CU, ndaima rĩu ningĩ kũu ndathiĩ gũkĩnda ningĩ, ndokire ngĩingĩra ũhoro wa ngĩingĩra ngĩthiĩ ngĩthoma kanitha ĩ kũu ĩtagwo Redeemed. Ngĩthoma rĩu kĩhinda kĩu kĩa mĩeri 6. Koguo no ndĩrekũria kĩroho ũguo. Ndaikaranga ĩtigwo rĩu ndagĩcokire rĩu ndarĩkia ngĩona nĩ ndakĩmenya gũtuma, ngĩcoka na mũciĩ rĩu gũkũ Karũĩgĩ. Ndacoka nĩ kwagĩire tu na maũndũ o ũguo, na o ũguo ndĩrĩ o kairĩtu o ũguo ngĩthakathaka, no ũrĩa ciana ithakaga, nĩ nyendaga kũririkana tũ story tũngĩ. Na mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ, nĩ nyendaga gwĩkenera. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ, mami akĩhũra mboco. Ahũra mboco rĩ, na niĩ ndakĩrĩ oro mboco-inĩ tũkĩhũra. Hwainĩ rĩ, ihĩĩ itigĩceraga mĩciĩ, igaceranĩra ihĩĩ kĩa mwena ũrĩa kĩa mũndũ, igĩũka cigĩũka rĩu hau hau kĩrĩa hau rĩu twathakagĩra hwainĩ. Niĩ ndiũĩ mami anyitirwo nĩ roho ũrĩkũ. Mami agĩũka, rĩu ithuĩ ti kũrũga tũrarũgũka haha mboco-inĩ. Mami agĩũka akĩnyita, akĩnyingĩria na kũu nyũmba. Niĩ ngĩona mami nĩ ndora, no akĩmenya kũrĩa akĩrorire. Rĩu ndaingĩrĩte na akĩhũra mũno, nĩ ahũrire. Tondũ rĩu ndĩrathaka na ihĩĩ kĩ maboco-inĩ. Agĩcirĩria, ai, kwĩ mwana wakwa hihi. Rĩu ndacokaga kũririkana ndĩ mũgima atĩrĩrĩ. Mami aĩra he mboco yahũrĩrwo mboco-inĩ. Rĩu ndona rĩu ĩ. Kende mĩrore gũtanahĩtana. Gũtanahĩta. Rĩu rĩ, aciari nao rĩmwe nĩ magĩtwĩciragĩria. Na ona hĩndĩ ĩyo na ndũrĩ na rũu. Rĩu niĩ rĩ, nĩ ndacoka gĩikaro mũciĩ, na twatuĩka nĩ Nĩ tũragĩcoka ningĩ kanitha, nĩ ndĩrathiĩ Catholic, rĩu ndathiaga Gathitũ, ndĩ mwarimũ wa youth, nĩ ndĩrathomithia Sunday school. Ikaendelea tu hivyo na ngĩcoka ngĩtwo mũnyaka gũkĩrwo mũndũ ũrenda gũthoma kompiuta rĩ, eke atĩa eyumĩrie. Gũkĩgĩa na sponsor kũu Gatitũ. Ndekorire nĩ nda sponsor niĩ ngĩthoma kompiuta. Ndagĩthoma ndiagĩthoma packages, ngĩrĩkia gũthoma. Ndarĩkia gũthoma rĩ, ngĩka mathabu, mũkũrũ ndarenda nyume haha na nĩwona nĩndĩkĩgimarire na nĩ nderuta kothi. Na wona wakĩruta kothi ĩti ũgĩke atĩ, ĩti ũgĩthiĩ onokorwo nĩ kũndũ kũngĩ ũkĩmenye ũrĩkĩndagĩra kũ, tondũ obvious mami ndarakĩnda njuĩrĩ, my sister matirakĩnda, koguo rĩ arabu nĩwona Ũrĩkĩndaga. gwitũ ũrĩkĩndaga. Arabu gwitũ kwarĩ irera ya gĩcirika, nĩwaririkana gĩkombe, gĩkombe kĩrĩa ndũraririkana we? Gĩkombe gĩa Ĩ. gĩa gũcina Gĩkombe gĩkĩ njuĩrĩ. twahũrahũraga ũguo tũgatema tũgaturatura marima, Ĩĩ. twacinaga na kĩu. Rĩu nĩ imagine ũrarĩ taũni engineer, ũcoke rĩu mami oke akwĩre ĩhĩ ona nĩ ũrĩcinaga andũ gũkũ, we no wĩtĩkĩre? Ĩĩ, nĩ Ngĩka ngwega. mathabu mega, niĩ ngĩrũga, ngĩũra ta rũga, ngĩehera mũciĩ. Ndathire kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo, niĩ ona ndiũĩ ndarutire mbia kũ. Ngĩhaica ngari ngĩthiĩ Ruiru, ngĩthiĩ ngĩetha gwa tata. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo Ruiru kwarĩ magutu na mathanjĩ. O, Rĩu gũtiarĩ ũrahĩtũkĩra gwake. gũtiarĩ gwake. Ngĩetha gacĩra karĩa twagereire nginya ngĩkinya Ruiru. Tata anyonirie akĩmaka, akĩnjũria Wanjikũ wathiĩ? Hĩ, ĩĩ ndoka gũkũ gwaku. Rĩu nĩguo acokire akĩhũrĩrwo nĩ mũkũrũ. Wanjikũ nĩ hĩ, tata nĩwe wahũra. Akĩũra, ĩ Wanjikũ ona e gũkũ. Mami amakire, akĩrigwo Wanjikũ nĩ kũmbũka ũmbũka. No hatikĩrĩ na thĩna nĩ Tũbeca ndagĩkinyire. twa gũka Nairobi ũrutire kũ? Niĩ ndĩrakuona ndirikana mbia kũrĩa Kana ndarutire. waiyire twa mathĩ? Ona ndiũĩ. Hakũiya ndiaiyire. No kĩndũ kĩrĩa ndekĩte rĩ, niĩ ndũngĩahithire kĩndũ. Athi kũiya gũkĩra natuo. Ona reke ngwĩre, kĩndũ kĩrĩa niĩ ndekĩte, ndũngĩahithire kĩndũ. Tau nĩ ndirikanaga baba ekaga ũguo ĩ, nĩ ndendete rendio mũno. Hĩndĩ ĩyo ndathikagĩrĩria Kiss 100. Na ĩtagwo ndũ? Na Nation na andũ icio hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu atĩ twarĩ rendio nĩ Kiss nĩ hĩndĩ yaumagĩrĩra ũguo rĩu nĩ twathikagĩrĩria ũguo nginya nga Sandona, ndarĩ fan wa Sandona imagine, ndĩ kairĩtu kanini mũno. Rĩu rĩ, baba ahithaga cabi cia bedroom. Hĩ, atĩ ahithe cabi nĩgetha tũtikaigue rendio. Reke ngwĩre, okaga hwaĩ-inĩ akarigwo rendio nĩ ĩraria, Cabi cabi ciumire kũ? Ũramenya twaingagĩrĩra kũ? Mambarita igũrũ. Mambarita nĩ matũ. Mambari, Ngai, rĩu makarĩa, karĩ, karĩ kũ gũkũ? Mambarita nĩ kĩrĩ? Gĩthũngũ, gĩthũngũ, twari gĩthũngũ. Ĩĩ, twari. Mambarita. Nĩ ndũ? Mambarita nĩ rĩrĩ, from this house mpaka ile ingine kuna connection yake. Haya, ũtanakinya mabati-inĩ ũkoragwo kũ? Hena space. Gĩciringi. Unaona sasa hiyo space? Ehe. Kũu nĩkuo mambarita. Oh. We. Na nĩ Gĩkũyũ kĩu? Yes. Ndiũĩ. Nĩ Gĩkũyũ nĩguo twĩkaga ithuĩ tũtikĩũĩ kana nĩ no ko Gĩkũyũ gĩa gĩthũngũ gwitũ ti kĩrĩa kĩu. mekĩte rĩ, aciari a tene rĩ, he ciugo maiguaga mũthũngũ akiuga, Magacihũthĩra. Magacihũthĩra magacicenjia. Ĩĩ. Rĩu nĩwona ndũngĩmenya makĩhũthĩrĩte kĩu ta kĩ ũguo. To ta rĩu kũndũ ta Roysambu rĩ, ũmenye magwĩtaga Roysambu nĩkĩ? Tondũ mũthũngũ augire ro Rosa Rosam ro there's a name they normally say. Nao rĩu makiuga Roysambu. Okay. Juu hawataki hawawezi kutamka an Kupronounce. English that English nini word. So wanatamka na Kikuyu. Rĩu ĩkuga atĩ sijui Roysambu. There is a way. No rĩu andũ a Kenya, andũ a gũkũ rĩ makiugaga Roysambu. Rĩu so ndiũĩ wega kũrĩa ndarutire mbia, tondũ niĩ ndekorire nĩ ndarĩhire tondũ ndiathire magũrũ. Na ndagĩthiĩ ngĩgĩtuĩka nĩ ndatugwo nĩ tata, nĩ ndaikara. Ngĩra tata nĩ ndĩrenda ũnjethere wĩra tondũ rĩu rĩ ndigũgĩikara haha na nĩkĩo ndĩraregire gũikara mũciĩ tondũ mami ndarenda kĩ. Ĩtiguo akĩnjetheire wĩra. Through her friend akĩnjethera wĩra kũndũ gwĩtagwo Juja. Na ndathi wa Juja, ndathiaga Juja oro mũthenya, koguo rĩu ngĩthiĩ ngĩona wĩra wa gũtuma wa handũ ndendagia nguo botiki yarĩ ya certain teacher, na mwarimũ ũcio nĩ andunyire 800 na ũmũthĩ no ndirikanaga. Koguo nĩ wega mũndũ gwĩkaga Nĩ wega. ũkũmuona rĩu kwanza thaa ici? Ũ, Ũmwĩtie 800 niĩ mwarimũ ũyũ. ndiramenya niĩ no rĩu Kwenda rĩ, tũmwĩtie. nĩ amenye no ndirikanaga tondũ rĩu nĩma nĩ andunyire tondũ arĩ andĩhĩ Nĩ na ndakuneire. ndaneire, koguo ciarĩ the fact ciaku. mi na ciarĩ cia ciakwa rĩu, koguo rĩ, nĩ ebange amenye kana nĩ ekũririkana. Na arĩ mwarimũ wa secondary, by the way. Ah. Koguo nĩ mũndũ ũramenya, nĩ mũndũ mũthomu na no akĩmenye ona nĩ ndamũkĩrire. Ona nyandĩkĩte wĩra wa kwendia nguo, nĩ ndatuĩkire mwarimũ wa college, koguo ndĩ igũrũ rĩake. Koguo amenye He ena ũrĩa nĩ wa thirĩ wa secondary mũndũ nawe wĩ igũrũ. college. Nĩ atũire kwanza? Niĩ na ndiũĩ tondũ na ndiũĩ Ah. akĩte na kũu ũguo na kũu ũguo toro ũguo he handũ akĩte. Okay. We nĩwe wĩyũĩ, no nĩ magana makwa manene aririkane marĩ o handũ rekondi-inĩ. Rĩu ngĩgĩikara Rũirũ o ngĩthiaga wĩra Juja. Hĩndĩ ĩyo ndathiĩ Juja nĩguo ndonana na mũndũ. Kĩmũndũ tu gĩoka o ũguo, kĩmũndũ o ũguo, kĩmũndũ kĩroneka nĩ kĩmũndũ kĩna kogocity, no rĩu nĩguo ndĩracokire kũ realize afterwards. Haha anga nĩwe wainagĩrwo nĩ Samido, tondũ rĩu maũndũ marĩa areka rĩ. No we ũkĩmuona wonire sawa. Ndona no rĩu nĩ mũndũ face rĩrĩ nĩ face rĩrĩ ti physically, face rĩrĩ Face rĩrĩ e sawa. Face rĩrĩ e sawa. No thĩinĩ ndarĩ sawa. Haha rĩ, haha area-inĩ ĩno rĩ, ndĩroneka ta ĩ very good tondũ Wacokire rĩrĩ, kũmenya atĩa? Ndacokire kũmenya tondũ rĩrĩ, mũndũ nĩ twaikara, twahikani, nĩ twagĩikarania, nĩ come we stay. O Tondũ nĩ ona- mũhikanirie? Twaikarania rĩu tweka atĩrĩrĩ, come we stay. So come we stay nĩ ndĩgĩkoragwo na mathabu Na ĩkoragwo maingĩ. ĩkĩ nyamũ ĩyo atĩ nĩ mũikare? Nĩ come we stay, nĩ to rĩu ũke Ti haha. ta ũke tũteithanie kaũndũ keho. Ĩĩ, hatirĩ handũ Nĩguo nĩ staying. ndĩyoyaga. Rĩu ona hau nĩho To mũtingĩgĩ stay handakaragia tondũ rĩu mũgĩ stay o gũ stay. stay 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 no anga nĩ kwenda ĩcenjio. Gũ stay nĩ ĩcenjio. Nĩ kwenda revival. Mũra stay Tondũ rĩrĩ, atĩa? how do we stay and we are not Just getting staying. children, we are not getting money, we are not, there is something and a He question kaũndũ with kahithe that. hau. So ilikuwa sasa tukuje tukae, but hii kukaa it was not even intentional, tondũ one, niĩ ndiĩharĩirie kũhika, for your information, tondũ niĩ rĩ, anyuma tuonana nake ira, anyumagaria rũciũ, rũciũ rĩu nĩ ũmũthĩ tũkiumaga. Muonana ũmũthĩ. Tuonana ũmũthĩ. Waumagario Ndaumagaria rũciũ, anyumagaria rũciũ. Koguo nĩ Ndahika. wa spendi. Ndaspendi Muonana kĩ ona nĩ kĩ ndĩrona na- angũrĩire, na ngũrĩire cabaci na Niĩ na ndĩrakĩona cai. atĩrĩrĩ, muonana ũmũthĩ. Ĩĩ. Koguo wa spendi kũu. Koguo waumagario rũciũ. Nĩguo Ĩĩ. gwathire? Aca, ndinathi gwake. Oh. Hold on, ndinathi gwake, hapana. Ndaumagario ndatwarwo nginya stage ya Juja, kuma rĩu haha tũigĩte Oh, ĩĩ, ndarĩ muonana nduka. akumagaria. Yes. No rĩu woka kwamba kwĩhoithia change, na andũ acio macokete kũhoya change, ũgacoka ũgakorwo wĩna other intention, andũ memenyerere. Menyerere mũno. Ũmenye mũthuri ũcio ũrakũhoya change ahota gũkorwo nĩwe ũgakorwo nĩwe ũrakũnyarira. Rĩu koguo wĩmenyerere. Niĩ ngĩhoywo change mũthenya wa mbere na ngĩkĩũrio rĩtwa, ĩ ndigũkĩheana, ndakĩona nĩ njaragia. O Ngĩkĩheana. rĩtwa tu. Haya, the second day ngiumagario nginya stage. The third day ngiumagario nginya Rũirũ. Karoka cenji o mũthenya. Rĩu nĩwakĩmenya rĩu change ĩno ĩkĩrĩ na ka, Nĩ ka iciarire kĩrĩa, ĩna matũ ujumbe na ujumbe. Rĩu rĩ, nĩ twagĩũka twaumagarania, anginyia Rũirũ handũ haetagwo Astro, nona Astro twaingagĩrĩra hau, mwanake akĩnginyia oro hau hakuhĩ nake tata rĩ, ang'ũang'ũĩte ĩ, ndiũĩ kana nĩ ngũkũ agĩragĩra irio tondũ nĩ aigaga ngũkũ, kĩone ngaro ĩ ĩna jamaa. Jamaa rĩ, no ĩthekire nĩgetha yoneke harĩa ĩrĩ tondũ kwĩna nduma. Aya. Rĩu niĩ nĩ niĩ tata Arona. Arona. Ũkĩrĩ mũtheũku. Tondũ ngĩrĩ mũtheũku rĩu rĩ. Kajama ĩno kara kara yaikaraga atĩa kara? Nĩ kara njega, ti njũru. Nĩ kara matu, nĩ matu mwathani nĩ atĩkĩte time. Rĩu koguo Atheka akĩona haiya kahe mũndũ. Hena mũndũ, reke ngwĩre. Tata okire anyũmbĩte rũhi. Kĩrĩa Wanjikũ marĩ ma maũndũ ũrokire gwĩka gũkũ Nairobi. Nairobi. Nũĩ Nairobi. Nĩ Nairobi we. Na nĩ ũĩ kwaca nginya airĩtu a Rũirũ nĩ mainĩirwo we. Ĩĩ. Coke ũthake. Na gũkũ nĩ Rũirũ. Na gũkũ nĩ Rũirũ. Niĩ rĩ, ngĩkora nĩ ndahahũka tondũ I was not even expecting her. Well, ndirĩ ũndũ mũru ndekaga tondũ one, kwendwo rĩ, nũ ũthũire kwendwo, nũ Gũtirĩ. ũthũire kumagario. Na ũmũthĩ ingĩkĩona wa kũnyumagaria nĩ ndingĩthũra, bora nĩ ndĩramenya kĩrĩa tũrerana nake. Koguo rĩ, niĩ ndĩrakwĩra ndekorire nĩ ndahika through that story. Ndiĩharĩirie, ndiũĩ kũhika nĩ kuga atĩa, no rĩu rĩ, Ngai no mwega nĩ akĩndũngania na ndagĩtarĩ, tondũ nĩ rĩgĩtarĩ. Nĩ mũtumia wa rĩgĩtarĩ ona nĩ kwĩ kũndũ ũngĩigua ngĩtwo rĩgĩtarĩ, tondũ nĩũĩ cigĩtwarana ũrĩa ciumĩtie hĩa. Ĩ tiguo. Na rĩu rĩ, ũndũ ũratwarana na ndagĩtarĩ onake to ndagĩtarĩ. Rĩu ngĩkĩhaicio kara, Karathi. ndiagĩtwara mũndũ mũciĩ. Mami rĩ, ona ũmũthĩ ũyũ tũraria rĩ, angĩnyona nginya ndũgamĩte na njama ĩno, anjĩra mũndũ no ng'ang'a. Ndagĩtarĩ ĩrĩa ĩtagwo maragĩtarĩ. Ndagĩtarĩ. Rĩu ona ndanamũria ngamũria atĩ mũkũrũ, kaĩ rĩgĩtarĩ ũyũ akũheire kĩ? Mĩaka nĩwe ĩyo ĩtandatũ rĩu ndĩ cingiura. No ndagĩtarĩ nowe ũrai? Nowe ũraigua Nowe handũ. ũrainio. Rĩu niĩ rĩ, nĩ ndakĩhika, twaikarania, that was back in 2007. 2006 mũico-inĩ. 2007 rĩ, tũgĩthiĩ Gĩthũrai gũikara kuo. Twathiĩ Gĩthũrai rĩ, twathire tũgĩetha kanyũmba ka double, nĩgetha mwena ũyũ wa mbere tũige nduka na thutha tũikare. So tũgĩikara ũguo ũguo, biacara tũkĩanjia ũguo, biacara ndĩarĩ njega that time. But we Tuesday, there, I don't, and I don't know about Tuesday in my life, because on Tuesday, I think it was on Tuesday, that was back in 2007, mũthuri ũyũ nĩ agĩire accident. Very early, very, yani jioni, ilikuwa jioni. That time kwarĩ na mũgomo, na akĩgĩa accident, akuĩtwo nĩ nduthi. Mathiaga Thĩka, gũtiarĩ na ndawa gũkũ Juja, koguo rĩu nĩ arĩ athiĩ Thĩka nĩgetha agĩre ndawa, tondũ nĩ ũraigua nĩ ndagĩtarĩ. So akĩoya means ya nduthi, agĩthiĩ agĩka atĩa, akĩgĩa accident hau Maxway. Wĩ mũhikanu, very early in the marriage, mũthuri nĩ agũthwo, rĩu rĩ, ona ndũrĩ nginya kana. So you are very young in the marriage. What do you do? Nikakaa tu nikasema, ah, tondũ ndakĩhikire, arabu wakĩmenya mboco no ngũthe rĩu, ũtinde ũcoke ũthiĩ ũthiĩ kũ? Si unanyamaza tu. Wĩhorere. Wĩhorere tondũ rĩu rĩ, ona wauma harĩa acio angĩ no mboco ĩyo mekũ. Na tondũ nĩ wendaga kĩhiko rĩ, acha kaende kaende ũrĩa tũkaumanĩrĩra. So nikatulia. So venye nilitulia hivyo, mũndũ nĩ ndanjia kũnurse auma thibitarĩ, ndoka ndaikara nake kũndũ nĩ niĩ ndĩramũnyitĩrĩra nĩgetha athiĩ kĩoro. Haiya. Yes, Yarĩ nĩ ndamũnyitagĩra, accident it was a bad one tondũ ekĩrĩtwo ma nona mawaya maya mekĩragwo makahana ĩriũ kũgũrũ. Alikuwa na hiyo. So I stayed with him for that entire time. Na nikamsaidia, tukahama tena hapo, tukaona sasa tunasumbuka, tũgĩthiĩ gĩcagi. Twathiĩ gĩcagi rĩ, Tondũ nĩ tondũ ũtigire ka business, rĩu business ĩyo na ũmũnurse. tũhingire tondũ rĩu ndingĩthiĩ kũndũ because hii biashara haileti kitu nayo, tondũ most of the time no mũhaka ũthiĩ ũkarore mũthuri thibitarĩ, no mũhaka ũmũtwarĩre ranji, na nona ĩ government hospital, so lazima uangalie hata what he is eating. Nikamwangalia vizuri kabisa. No no ararĩhwo salary. Salary ti kũrĩhwo, rĩu wĩra wake twahingire tondũ nĩwe, he is a doctor. He's a clinic, ni O ti atĩ nĩ amejiajiri. kwandĩkwo. Yes. Ndanyita. So one atarĩ ho, hakuna kazi. So twatuĩka so financially down, hatuna nini, so we had to go to ushago nĩgetha tũthiĩ tũikare kuo. So tukaenda ushago. Venye tulienda ushago, sasa tayari niko na ball. Tũgĩgĩthiĩ. Twathiĩ twaikara rĩ, nĩguo o tũgĩikara ũguo mathainĩ rĩu nĩ ararehe kũmenya hĩndĩ ĩyo kwaca rĩu ona hĩndĩ ĩyo nĩ anjĩrire ĩhĩ gũkũ ũmenye gũtikaraga andũ matarĩ matarĩ eke atĩ, koguo gũkũ ũmenye wĩbange. Atĩa atĩa atĩa? Ĩĩ, ashaniambia hivo, gũkũ gũtikaraga andũ matarĩ cutted, so lazima ujue gũkũ gũtikaraga irĩgũ. Gĩkarĩ kũ kũu? Nĩ kũndũ kwega tondũ nĩ ndakĩgĩire mũthuri kuo, tondũ rĩu ngũkiuga atĩa? Nĩwe wakwĩra na kanua gake? Ĩĩ, nĩwe ũkũnjĩra na Amenya nakĩ? Obvious ndarakĩrwo Onakorwo no nĩ gũkĩrĩ guo. Boys, ndakĩrwo nĩ boys, boy child. Nĩ agĩcicia na akĩmenya ndiũĩ makĩroraga atĩa. Hĩndĩ ũgũkĩmũria haiya, ĩ nũ wakwĩrire? Ndiatindire ngĩmwĩra, no korwo nĩũĩ, okay, one, I know what is respect. Tondũ people can take you wrongly when you say what you say, tondũ mũndũ ũcio ena mind ĩngĩ thĩinĩ wake. Tondũ niĩ nĩ ndarespectĩte mũtumia ũyũ like who she is, because I took her like the mother in law she is, but wona twaikaranga rĩ, okire agĩtuĩka nao akĩnyonia the true colours ciake. Tondũ one, nĩ amba anjĩra ũguo, one, ndamba ndamũmena na ndamba ndaigua rĩu ũyũ she's a rival to me now. Na ndĩrageria kuona akwĩrĩire ha akwambia atĩa rĩu. Ngai ndarĩ thoni. Arabu Nĩ kwarimũ yule kwaragia mama ĩ, auga ĩ. Yes, yes, nĩ agũkwĩra na gũkũ. Na ũkĩmenya atĩrĩrĩ. Ĩĩ, na nĩ ngamenya evidence tondũ ona airĩtu ake I witnessed. Kwĩ andũ ũguo ũramenya one two, no nĩ kaũndũ karahithwo. Ĩni, ũkamenya ng'ania nĩ arĩa athire. Rĩu nĩ wakĩrwo gwĩka atĩa? Aya, niĩ rĩ, okay, I refused because kũringana ũrĩa ngwĩrire ngoretwo ndĩ kanitha-inĩ na kĩroho as per se, so maũndũ mangĩ rĩ, you don't see the need of them. So mi nilikataa na nikatulia na nikaendelea na life yangu. Harĩa rĩu ndonire mũtumia ũyũ ena maũndũ make rĩ, it's when niĩ nĩ ndathiĩ kũu rĩu nĩ ihu nĩ rĩanjia kumĩra nĩ rĩnene rĩu. Mũtumia ũyũ amĩkaga sure niĩ nĩ niĩ ngũrora ciana ciake. We rũcinĩ okĩraga agathiĩ. Yani alikuwa anajifanya na nasema hivyo with a reason, kujifanya anaenda maombi, ati anaenda maombi asubuhi 6 ndakoragwo nyũmba. Nĩgetha niĩ njũkĩre na mahu makwa, thiĩ njethe nginya maitĩka, njigĩrĩre gĩtheri, gĩtheri twarĩaga kũrĩa tondũ rĩu nĩwona mũthuri ũyũ ndarĩ na mbia. Na tũtirĩ na ũhoti, so tuoka under her mercies. Agĩtũteca agĩtũteca. To an extent ona nĩguo ndigagwo athuri mendaga kĩ. Mũthuri ũyũ nĩwe twabanga nake. Twatecwo biũ rĩ, after ndagĩa mwana na mwana oraga rĩ, twatecwo biũ rĩu nĩ matha. Twaba twerana atĩrĩrĩ, mami atarĩ kuo, tũkĩũra. Tũrĩ o erĩ, tũgĩcoka Juja. No rĩu He ihinda ũndũ auga na Ĩĩ. ndũkahĩtũke ũguo. Ihinda Ũguo. ihinda rĩrĩ No wagĩa mwana oraga, mũthuri oraga, mwana kũraga. Okay. Ĩĩ. Ndaigua kĩndũ kũraga handũ. Ndeka atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ oiga atĩrĩrĩ, atĩ athiĩ mahoya, akiuga athiĩ mahoya Uganda. Na rĩu ndĩ process-inĩ ya kũgĩa mwana. Yani ndĩ process ya kũrera ihu na rĩ hakuhĩ gũciarwo. There is one day twathumbũranire na mũthuri ũyũ, yani mother-in-law ara insist niĩ nĩ nĩwona ũrĩa ũrĩa ũkoragwo mũtumia expectant nĩ akoragwo rĩngĩ ũmũthĩ hujisikii kufanya kitu, you are just unataka tu kukaa. She was insisting niĩ ndĩna mũrwaru, ĩ mũthuri ũyũ na nĩma nĩ wakwa, ndĩna mũrwaru na ndĩna ciana ici ciake, lazima ni angalia watoto wake. Nĩwona wĩ mũrwaru kwaca. Of course, tondũ Na wĩna ndĩ mũrwaru. Yes. Koguo rĩ, Na ũrore ara ciana. insist niĩ okorwo nĩ gĩtheri kĩu ndĩrarugaga, maitĩka macio ndĩrathiaga gwetha mũgũnda, niende nikatafute nĩgetha njũke ndugĩre ciana irĩkũ, ciana icio. Mi nilikuwa najikokota mpaka that one day twarũgamanire na mũthuri ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, hapana, rĩu nĩ ũbatiĩ wĩre mamu wanyu thaa ici rĩ, niĩ ndiraigua kũruta wĩra ũrĩkũ. In fact she was insisting njũkĩre thaa igĩrĩ every day, sifai kulala zaidi ya saa mbili, ngome rũciũ njũkĩre thaa igĩrĩ. Hau niho twahĩtanĩirie, ngĩthiĩ ngĩmconfront mũrũwe, ngĩmũria atĩrĩrĩ, surely ng'ang'a, nĩkĩ kĩratũma mamu wanyu na thaa ici nĩguo ndĩraigua ndĩ mũnogu, mamu wanyu ara insist atĩ njũke thaa 2 atĩ ndĩna mũrwaru we, kawe ararega gũgũteithia nĩkĩ na kana ndeithie thaa ici? Anjĩrire atĩrĩrĩ, mamu wao rĩu nĩwe wokire kũnjĩra, no igua ndera mũrũwe, okire akĩ confront niĩ mwenyewe, akĩnjĩra, Wanjikũ, tiga gũtinda ũgĩtũthumbũra, nĩ njũĩ thaa ici ndũrĩ na bata na ng'ang'a tondũ ndarĩ na kanyamũ arakũne, ndarĩ na mbia thaa ici, thaa ici rĩ nĩ wa kũheo tawe, na tondũ wamuoete tondũ ena mbia nĩ ndagĩtarĩ rĩ, waigua nĩ ũgũthiĩ rĩ, ona ndũgatinde ũgĩthiĩ Juja, we oya magũrũ ũthiĩ kwa kwanyu, nĩguo anjĩrire. No igua ndiĩ ndĩragĩa mwana na nda complain tondũ nĩ arahĩngĩ, yani nĩ arahinyĩrĩria work wise, agatũma ndĩ overwork. Ũguo nĩguo nderirwo nĩ mother in law na kanua gake. Hĩ, gũgĩthũka, ũyũ ndekwaria, mũndũrũme ndararia, boy child nĩ arĩa meragia, wamwĩra nginya nĩ mũkũgĩa mwana akwĩra nĩ ekũria mother mathaa. in law arakwĩra ũguo eho? Yes, ako hapo. That family is very funny tondũ nĩwona tau okorwo he ũndũ ũra address o we wĩ mũtumia mũhikĩte kũu, ũ addressagwo mbere ya ciana, nginya ciana ciothe. Nginya iria Gwĩtagwo ciana. table room. Ehe. Table room, mũthuri waku e hau, ciana icio ingĩ ciothe ci hau table room, ũkerwo Wanjikũ, okorwo unaambiwa kenye wanasema, hakuna ati ile ati unafichwa Kando. na hapa, hapana, nginya ciana tarĩu ona hĩndĩ ĩrĩa ndanahĩtia kana ndaneka ũndũ, ndathiaga nginya kũndũ twaturithagio ndu na ciana ciakwa tũhere. Haiya. Ĩĩ ni mbere yao, na hĩndĩ ĩyo ũrahera nginya ya ciana ciao iria ũratũire ũreraga. Wa tũtanakinya hau rĩ, he mwana ũragirwo. He Ndĩracoka mwana ũra harĩa. nĩ waririkana. Ĩĩ. He mwana Hau nĩho ũragirwo. nyuma. Niĩ ndathiĩ thibitarĩ, rĩu madam nĩ athire mahoya as she was saying, agĩthiĩ mahoya, ithuĩ tũgĩtigwo rĩu mũciĩ rĩu na mũthuri na ciana ici ingĩ. Koguo nĩ nda prepare ciana, nĩ ndaigua ruo ũrĩa mũndũ aiguaga ruo ũkĩenda gũthiĩ kũgĩa mwana. Labour So pains. nikaambia huyu ndiraigua wega ũmũthĩ, so reke tũthiĩ thibitarĩ. So arandwara na mĩtĩ, the crutches, mpaka hosi akanipeleka tondũ ũyũ rĩu ndakĩrĩ kuo. So sisi tukaenda tũgĩthiĩ kwĩ doctor, ithuĩ twathire kwĩ Dr. Wachira. Dr. Wachira akiuga atĩrĩrĩ, lazima huyu alale hosi juu ako karibu. So what happened, tũgwĩka atĩa, reke tũthiĩ medical. Medical nĩkuo ndathire. Ndatwarwo medical rĩu nĩ mũthuri ũyũ rĩ, tũkĩoya tukutuku hau tũgĩthiĩ medical, ngĩthiĩ ngĩadmitwo. Ndaadmitwo rĩ, niĩ rĩ ndagĩire mwana o wega. Na mother in law nĩ okire itagĩte mwana na akĩnyona the pain I was having. But ona kuona pain ĩyo rĩ, I think it didn't move her. Tondũ after that nĩ twaheo rũtha now the following day. Ndaheo mwana, ndagĩa mwana ũmũthĩ, twakoma thibitarĩ, ndacoka ndaheo the following day Wa mwana, discharge. ndaheo rũtha the following day. So mwana ũyũ arĩ 1 2, aya tũgĩinũka mũciĩ the following day, mwana acokire kũragwo rũcinĩ nĩ mother in law. Mwainũka mwana nĩ mũgima ũkiuma Mwana nĩ thibitarĩ? athimwo, ona ndĩna nyamũ icio, I have those documents za kuonyesha mtoto, the discharge form I have it, ya kuonyesha mwana arĩ sawa na hatirĩ handũ arĩ mũrwaru. Niĩ ngĩinũkia kairĩtu karĩ gathaka mũno ta niĩ, ngĩinũkia mũciĩ. Na mũtumia, he mũtumia wa brother ya my mother in law, nĩwe wokire kũndeithia mwana. So nĩwe wainũkirie mwana, anguĩire tũgĩthiĩ nginya Mang'u Kanyigi. Tũgĩthiĩ niĩ ngĩgĩcoka Kiumbu ĩrĩa twaikaraga na mũthuri ũyũ, kũu nĩkuo twararire. Ũtukũ mwana nĩ arĩraga o kawaida tondũ nĩ ndĩkĩgĩte ciana ingĩ, I have the experience now, si kama hiyo time. Mwana nĩ arĩraga akenyugunya kĩ, nĩarenda gũcenjio, ngacenjia mwana. The following day kĩndũ thaa 11 rĩ, niĩ ngĩnyitwo nĩ toro. Ngĩũkĩra rũcinĩ ngĩkora mwana ena kĩmira. You know, I am a new mother. I don't know how, I don't know how we do this, how the babies react. Okay, ngĩmũcenjia ningĩ rĩ, ngĩona black. Unaona hizi black, si mtoto kwanza anapupu mavi ya black juu ya uchafu. So I had questions. Nikasema, ngĩra mũthuri, ngĩmwĩra, "Ai, nĩkĩ mwana ũyũ aramia mai mai mahana ũũ?" Akĩnjĩra, "Ah, onake ndoĩ." Akĩnjĩra, "Ah, ndũgĩte mũkũrũ ũmenyeka nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere." So this is around 6 in the morning, nĩho rĩu twaiga twĩte mũkũrũ tũmenye mwana kaĩ sawa. So tũgĩta mũkũrũ, tũgĩthiĩ gwĩta mũkũrũ gwake. Niĩ personally nĩ ndathire. Ndathiĩ kũrora mũkũrũ rĩ, ndakorire ndarĩ kuo. Nĩwaigua nĩ thinacara? Na noigua ka trend karĩa akoragwo nako, hena mũndũ wĩgũ. Koguo rĩ, ka trend no karĩa. Ndĩna mũrwaru, rĩu ningĩ nĩndagĩa mwana, ara expect ndute wĩra ũrĩa ndutaga. So gũgĩtuĩka mami ndarĩ kuo. So niende atafutwe kwenye yako. Most probably, kama most of the time, angĩkorwo ti mahoya athiĩ, athiaga kwao. Kwao nĩ hakuhĩ. So akaenda kwao hapo karibu. So kwenda kwao, si sasa I had to send the children. Sasa hao nilikuwa naangalia nigetha magete mamu wao. So wakaenda. Watoto sasa, si mama ameitwa. Eh, mam, nĩ ũretwo mwana, you know, nĩ akĩgweteirwo. Agĩũka ahiũhĩte, agĩũka rĩu kũrora mwana. Nake ũrĩa atigwo, ũrĩa mauma nake, nona nĩ agĩa stress, nĩkĩ ũyũ etirwo na haraka. So amũtigire nake akĩharĩria o okay. So wakati alikuja, huyu mama alishika mtoto, akĩnyita mwana ũrĩa Oka kau rĩu. Ĩĩ, kana gaka, ũrĩa mũndũ anyitaga mwana rĩu haha tuoko-inĩ ũguo rĩ, ndũtiĩ mũndũ ũndũ mũndũ oyaga kana ũguo gĩgathekagia. Ona kana kau nĩ kanini. Alafu nĩ kanini. Gatangĩkĩnyitwo ũguo. Ehe, oire Gatikĩnyite. Kana ũguo agĩkanyita ũguo. Anafinya mtoto, lakini na areka ũũ akĩinainaga akiuga, "Woi mahĩndĩ, woi mahĩndĩ." That was what we were hearing, but niĩ nĩ ndĩrona ũrĩa areka mwana ũyũ. I am a mother and I, you know, nĩ ndĩretigĩra mwana wakwa ũrĩa angĩkwo. Alafu what she is doing, one is weird. Mwana ta ũcio, I don't expect ũmuoe igũrũ ũguo. Ndoyagwo ona kĩongo, ona nĩ kanini koyagwo. Yes. Koguo rĩu oire mwana ũguo akĩhihinyaga akiuga, "Woi mahĩndĩ, woi mahĩndĩ." I was like, okay, niĩ no kwĩrorera ndĩrerorera. Yani nilikuwa kama statue, ndiraria. Mũthuri e hau, father of the child ako hapo sasa, amekaa kwa kitanda, noigua ena crutches, koguo arĩ o kũu, ndarĩ kũndũ aragĩthiĩ wĩra. So amekaa kwa kitanda na mimi Kana nĩ nimekaa. kararĩra? Kana gatirarĩra hĩndĩ ĩyo, rĩu gakirĩte ki. Haya, arĩkia sarakasi ciake rĩ, aigĩrĩire mwana ũrĩrĩ-inĩ. Aigĩrĩra mwana ũrĩrĩ-inĩ, nĩ arĩkia ũrĩa eka. Madam ũyũ marĩ nake kũrĩa rĩ, agĩũka akĩgũtha mbathi ũguo, akĩmũria atĩrĩrĩ, "Nyina wa ng'ang'a, nĩkĩ amwĩrire ũũ, amwĩkire ũũ?" Kumaanisha nini? That's a sign. Areka ũguo mũkĩonaga? Yes, tuko hapo. I am there, the son is there. So alifanya hivi. Hiyo ni kumaanisha nini? Nimemuua, Menyonga. Nimenyonga, nimemalizia yeye. Ũrĩa ekire, oire rĩu mwana haraka haraka, akĩnengereria madamu ũyũ wokire, akĩmuohera kana. Nona kana ũrĩa tuohaga ũũ, tondũ gatingĩgĩkuo na mũgongo. A small child tuohagĩrwo Gũkũmbwo ũũ. ũguo. Gũkũmbwo ũguo, acoka ũkohera haha ũgĩkua. Ũguo nĩguo ohire mwana ũcio kĩ Kwĩ mũtumia kwĩ ũyũ. Mũtumia ũyũ woka amuoha rĩ, ndiamenyire communication ĩngĩ maririe na mũtumia ũcio, no niĩ nĩ ndacomplainire, ngĩmwĩra, "Mother, reke njĩkĩre iratũ ĩ, tũtware mwana thibitarĩ." Anjĩrire, "Wanjikũ, gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ." Ngĩmũria atĩ mwana na nĩ wakwa na nĩ niĩ ndĩrongwo. Ona mwana karwara katwarwo kũ? Tũkemũrwaru. That is the question. Atwarirwo kũ? Atwaragwo kũ nyina Tondũ we atarĩ ũguo ho? tiguo ũkũmwĩtĩire. Yes. Ndũkũmwĩtĩire mwana nĩ mũrwaru What was the ateng'erio plan? thibitarĩ. Ehe. We ndĩroria ciũria. Niĩ nĩ ndoririe ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ? Okay, ndirarega. Ĩ mũthuri. Mwana ta reke ngwĩre, akiririe ũguo. Ĩ, Akiririe ũguo, gũtirĩ kiugo ũguo aririe the entire process. Hata mtoto akizikwa alinyamaza tu. So mwana nĩ atwarwo. Nĩ atwarwo, niĩ ndagirio gũthiĩ thibitarĩ, the mother of the child. Andũ aya ehokeku na aya mathiaga kanitha na aya mathiaga mahoya nĩ wamona, nĩ mangiria gũtwara mwana thibitarĩ. Hii inaleta maswali. Where was the child being taken to and why aregire gũtwarwo nĩ aciari othe, na mother-in-law nĩwe wa instruct atĩ niĩ ndibatiĩ gũthiĩ. So mwana nĩ agĩũkire agĩbangĩrwo mathiko o mũthenya o ũcio. In fact, ndaninire mathaa 6 kuma akua. Magĩbanga gathandũkũ, agĩta andũ ake, agĩta mũndũ augaga nĩ mahoyaga nake, ũcio nĩwe wathikire mwana wakwa. A very pretty girl, a very innocent one. Kanini no wage kũria ciũria nyingĩ bado. Because you have the fear. Ũyũ nĩ mũciĩ mwerũ, ndũ ũrĩa gũthiaga. No mũthuri akĩregire kũria ciũria. That is the question. No rĩrĩ, nĩwe ũĩ kĩrĩa abangaga, na niĩ nĩ ngenagĩrĩra Ngai tondũ ona ngĩaria rũgano rũrũ njaragia nĩgetha njĩkĩre mũndũ hinya, no ti atĩ mũndũ etĩkĩre mwana wake oragwo kana akire. You know, there is a power of talking. Nona hiyo kuongea, tondũ one, ndaumirwo that power ya kwaria, tondũ one, ona andũ aya matia notify, matirĩ notification moire ya gwa cibũ, hakuna. Nilienda na nikajua. He mwana ũciarĩtwo. Yes. Na nĩ akua. Na akua nĩ gĩtũmi kĩna, nĩ pneumonia kana nĩ atĩa gwathiĩ, nĩgetha maheo burial permit ya gũthika mwana. Permit gũtirĩ. Gũtirĩ permit yahũthĩrirwo. Ndũnyitĩrĩre hau na nĩtũracokereria Shiko. Tũigue ũrĩa gwathire. Tũracokereria ihinda rĩtarĩ kũraya. Ikara hau mĩtambo-inĩ mwĩroreri. Ũmĩrĩria nĩũkũrĩkia rũgendo, ũmĩrĩria nĩũkũhotana. Gũtigairie o hanini gũkĩe, wĩyonere maũndũ mega. Ũmĩrĩria nĩũkũrĩkia rũgendo, ũmĩrĩria nĩũkũhotana. Gũtigairie o hanini gũkĩe. Rora-inĩ twacokereria tabarĩra nĩ Ũmĩrĩria Show. Ngwĩciria nĩ ũrakĩigua karũgano gaka ũrĩa karathiĩ. Kana nĩ gatuĩka nĩ kahurũka, kana gegũthikwo atĩa na mũtũrĩre ũgũcoka wendere atĩa. Hau nĩho tũrĩ na Shiko. Shiko, mwaga kũria ciũria, andũ a itũra nĩ magĩũka gũthika mwana, hena igongona rĩekwo? Okay. Mwana nĩ akua. Athikwo nũ? Gwĩ pastor woka, mũtungatĩri. That's the funny story, the funny issue about this story now. Because mwana ũyũ rĩ, one, athikwo na gathandũkũ ka mathirebu, na ti atĩ niĩ ndingĩahotete gwetha andũ manjethere ithandũkũ thike mwana wakwa decently. So I was denied the chance to respect my daughter. Mathirebu nĩ marĩkũ? Nĩ marĩa matahũragwo? Nĩ leftovers. Leftovers cia mũtĩ gũkũ mwena. Arabu rĩ, tiyo iyo leftovers nĩ manyamu maya ma mwena, makoni, like makoni marĩa matiga, you know, yani nĩ kũ demean the life ya mwana wakwa, kũ demean ona ni mwenyewe, because when you demean me, when you disrespect niĩ kĩrĩa, you respect everything. Yani rĩa gũthagithwo o rĩoneke nĩ ithandũkũ. Yes, ona ta rĩu mwana ũcio agĩthikwo rĩ, tondũ nĩ agĩkĩrĩirwo ekĩrĩirwo oro hau nja ĩ, nĩ moe kana ũguo na matharaũ na macuka mako kakawekwa tu hapo ndani. You could see mwana tondũ rĩu mathirebu matinyitanaga wega, nĩwona matirĩ na level. Hena mĩanya. Ĩni hakĩrĩ na mĩanya. Akĩrĩ manyamũ maya makagĩra ng'ombe. Yes, they are so inhuman. Niĩ ndirĩ ndona bũrũri, ndirĩ ndona andũ oru ta acio. No na thaa ici ona ngĩaria ũyũ, ũkoraga atĩ mũndũ nĩ arakwĩra atĩ ũkire, ũrakira kĩ? Ona korwo no gũgĩcangwo rĩ, gũtingĩagĩcangirwo gwĩkwo decent. Ona mũtumia ũyũ rĩ, mother-in-law ũyũ rĩ, kaĩ we ndakoragwo na andũ anyitanagĩra nao? Ona family members yao rĩ, wa 10 wa 5 rĩ, and that time mbia itiakĩrĩ igũrũ ũguo. Why did they not even bury my daughter even decently? Why? Mwana nĩ athikwo, Shiko, gũcoka gũikare atĩa? Mwana rĩ, ona ngĩtwara, ona ithandũkũ, ona ithandũkũ nĩ ekĩrwo, na ona gũthiĩ kũrĩa irima-inĩ, mũtumia no angiragia gũthiĩ. Bibilia nĩ ĩgũthomwo atĩrĩrĩ, Ngai nĩ araheanĩte, na nĩoya. Gũtirĩ ta kĩu kĩngĩthomwo hau. No niĩ haha wona ndarĩra tondũ nĩ ndamereire mwana wakwa nĩ akua, nĩma nĩ akua rĩ, nĩ ndarĩrire na mathainĩ akĩnjĩra, rĩu hau nĩho anjĩraga, ĩhĩ Wanjikũ ndũkarĩre, nĩ Ngai wonania, nĩ Ngai ũraheanire na nowe woya. Rĩu na nĩguo ndoririe atĩrĩrĩ, na nĩguo ndĩyũragia, kaĩ Ngai agĩkorwo very unfair atĩa, anengere mwana ira acoke andunye, tondũ kaĩ Ngai witũ arĩ mũici. No we nĩ wonire he ũndũ mwanekwo, he ũndũ ugire. Kwĩ ũndũ mũtumia ũcio nĩwe wahihinyire mwana. Mwana ndarĩ na thĩna. Na nĩ njugaga wega, na njugaga in broad daylight, niĩ ndiĩhithaga ngiuga, tondũ I know what I'm saying, na njugaga ũguo ndĩ mbere ya Ngai. Ngauga atĩrĩrĩ, if this woman for real ndoragire mwana rĩ, then mbeca icio marahũthĩra kũndwara igoti-inĩ nĩ maheni rĩ, makiuga ndĩ mũgũrũki rĩ, they should use the same money makiuge mandwara igoti-inĩ kuo ũguo, nĩgetha mwana ũcio investigatwo. Tũgũkinya hau tũtware o kahora. Yes. Nĩ tũgũkinya kwa magoti-inĩ. Rĩu rĩ, mwana nĩ oragwo nĩ ũkwenderea na kĩhiko gĩkĩ mũirĩtu, tondũ ũkĩrĩ o mũirĩtu mũnini. Rĩu rĩ, he ũndũ ũmwe niĩ ndaugĩte, focus is very important in life. Na niĩ wa mbere ndĩ Mũisiraeli, na Mũisiraeli ndahotekaga. Nĩ wona wagũithio, wona hagwa haha ũgathiĩ na mbere na mũtũrĩre. Ũgokĩra ũkehura Na ũgathiĩ. Ũgokĩra ũkehura na ũgaconga. Ti ũtinde hau atĩ nĩ ũgũire, ti andũ moke mone nĩ ũgũire. So what? Wakufanye? So you have to move on. Niĩ wa mbere he ũndũ ũmwe ndaigĩte ona ngĩhika, tondũ nĩ ndakĩhika, ndekorire nĩ ndahika. Ngĩanjĩrĩria gwĩkĩra katiba yakwa rĩu ya kĩhiko. Niĩ nĩ ndahika na niĩ ngagĩa ciana cigana? 5. Na ndirenda kũgĩa every Dick and Harry kana mboco na thoroko na ndũ ciothe na rũcikoko ciothe. Nataka hii ndume wacha tu ilete maneno. So that is what I did. Mi nikakaa na huyu mzee, tukatoka sasa huko, no igua nĩ ndĩrakwĩra he hĩndĩ twamboekire rĩu nginya ake we mwenyewe akĩmboeka nĩ nyina, akĩnjĩra Wanjikũ tũhũre werũ, tũkĩhitha nyina atarĩ kuo, tũgĩcoka Juja, oka kwĩrwo nĩ tũcokire. She was so frustrated Nĩ tondũ rĩu ahonire ngombo rĩu. Ciake rĩ nĩ cieka atĩa, no rĩu niĩ ndirĩ ihu na ndirĩ mwana, so nĩ gũcoka tũrĩ ũguo nake arĩ ona crutches. So mi nĩguo ndokire Thika Road nĩguo yakagwo. Do you know twathiĩ tũgĩkombora nyũmba kwa Mahũa, kũndũ gwĩtagwo kwa Mahũa, na tũgĩikara mũno. Ndahanĩte mũborithi wa traffic, nĩ kũrũgamia ũguo njamba ĩhĩtũke nĩgetha athiĩ Juja agathũkũme, tondũ tũtirĩ kanyamũ, tũrabatara kũrĩha nyũmba. Niĩ ndĩ ngaro ya nyũmba hĩndĩ ĩyo, ndĩ housewife na ndĩ akũ gũtirĩ kĩndũ ũthũire. Nĩwona housewife, ng'ombe ya zero grazing, never. Nona mũtumia wĩ hau atĩ ũikaraga nyũmba weterere mũndũ akũrehere ta kanyoni. Atĩ. Nĩwona kanyoni ũrĩa gekaga gĩtara-inĩ, gatiũĩ kana nĩ mai gegũka gũikia. Hwaĩ-inĩ mũthuri oke na mũtu na oke na kĩrĩa gĩothe gũtarĩ. We you are there. Ici akĩrĩ bangi, bangi itarĩ nginya Igũrũ ndute, mũno. itarĩ ndute nginya mĩri. Serious. If there is a woman I hate, nĩ mũtumia wa zero grazing, tondũ you become a slave of that man and you are not able even to open your mind ya kũmenya rũciũ mũndũ ũtakuaga nĩ athiaga ũgeni. Nĩguo. What will Na happen gũkĩaga at such a gĩtaraire. date? Okay, it is very bad gũkorwo ũguo. Rĩu koguo rĩ, niĩ ndagĩikarire tondũ one Mbeca cia gũkombora mwaruta kũ? Kana nĩ aigĩire kĩrĩa We kĩrĩa tũbeca? ekire rĩ, Kana nĩ itua rĩrĩa mũndũ atuaga gũkomba thiĩ tũrĩhe kanyũmba, twambie life o kũrĩa Ũguo nĩguo. tũkambia. Ĩ, ũguo nĩguo gwathire. Tũgetha mbia, tũgĩthiĩ tũgĩkombora nyũmba. So tutaenda na maisha, tukaenda nikapata huyu sasa mtoto mwingine Melvin, the second born. Nikaenda nikapata the third born, nikaenda Wagĩa second born rĩ, mother-in-law nĩoka rĩu gũgĩcũgia mwana? Nĩoka, no rĩu oka akenete mũno tondũ nĩ mũrũme waciarwo na mũrũme nĩ agĩkuire, koguo Nĩ rĩ, ũkũmwĩtĩkĩria oke rĩngĩ kana hihi nĩ mwarekanĩire na maica magĩthiĩ na mbere? Ũndũ ũrĩa ndekire nĩ rĩrĩ, one, he handũ ndamũigire. Nĩwona harĩa ũigaga kĩndũ shelf-inĩ? Ũigaga gĩkĩ, Hena ka boundary I'll attend keho. You later. Ĩhĩ, I'll attend her later, nĩguo ndaugire, tondũ ndĩkĩrĩ o mũtumia mũgĩ. Nĩ weka ũguo, ĩĩ sawa, kengũige oro hau kona-inĩ. So that is what I did. Mũtumia nĩ okaga, no nĩ ndamwĩtigagĩra mũno na ngarora mũno ũrĩa areka mwana akuhĩrĩria, tondũ nĩ handũ wanarũmwo rĩ, wonaga kamũkwa ũkerwo ũkehũga. So that is what I did. Ngĩgĩa ga kerĩ, ga gatatũ rĩ, nĩ arehete tũcaitani. twake akiuga atĩ mwana atĩ nĩ arota atĩ mwana ũyũ nĩ arenda kũragwo nĩ my sister. Na kĩrĩa kĩratũma auge ũguo rĩ, nĩ tondũ my sister nĩ aroka gwakwa ngamwandĩka ahũrĩre nguo. Rĩu arenda kũndigithania na my sister through uongo. Nĩ mwana ũrĩkũ warota? Ti mwana warota, nĩ mũtumia warota. Mother in law. Akauga nĩ ndarota. Nĩ arota atĩ onio. Kĩoneki. Kĩoneki. Kĩoneki kĩa mwana wakwa kĩũra. Na no akwĩre ũguo ũkĩmenyaga ũrĩa ekire no mũ entertain arĩkie statement. Ndarĩ tene. Kĩngũre no ahũthĩrwo nĩ caitani. Tondũ nĩ caitani ũhũthagĩra mũndũ. Gũtirĩ ũndũ, yani gũtirĩ ũndũ. You know, you the devil removed your true, yani your true, ĩtagwo ndũ, your true you. Ũkoragwo rĩu wĩ kĩndũ kĩngĩ. Na ndũkoragwo na thamiri, thamiri yaku ndĩkoragwo ĩ muoyo. When you allow the devil to use you. Wĩkoraga you are doing things that are even, atĩ ona mũndũ angĩrũga, ona we mwenyewe we, ũngĩcoka we. You can't be able to imagine we nĩwe weka ũguo. Ta rĩu ũngĩrora mũndũ ta ũrĩa ũtũmagwo rĩngĩ bara atĩ athiĩ oragane rĩ, tondũ ũiguaga rĩngĩ devil worshippers ũkoraga rĩngĩ atĩ atũmĩtwo a certain road gũtũrage atĩ nĩ black spot rĩ, nĩ mũndũ wĩ hau ekaga kĩũndũ kana ng'ombe ĩkahĩtũka. But if that person akireturn yeye mwenyewe one wĩra ũrĩa eka no nĩ andũ arĩa makua onake akĩrĩ gũkua angĩkua because nĩ acoka we. So mũtumia ũyũ tondũ tiwe ũreka ũguo nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake kĩraruta wĩra thĩinĩ wake rĩ, yani ndaiguaga hana feelings. Na ũngĩcirĩria nĩkĩ gĩathiaga na mbere? Tondũ she's not the real her, what was going on? Nĩguo ũigua ndakwĩra atĩrĩrĩ, being real her ĩrutĩtwo nĩ gũtuĩka nĩ areingĩrania na maũndũ make marĩa oĩ we nowe ũngĩtwĩra atwĩre nĩ marĩkũ. Cause niĩ nĩgetha nyone wĩna ũngai thĩinĩ waku rĩ, I see God in you with your actions. I see Satan in you with your actions. Nĩ kũndũ ugire athiaga mahoya Uganda. No no ithuĩ nĩ ithuĩ arera athi mahoya. But maũndũ marĩa areka rĩ, it is not related to prayers at all. Kaĩ andũ mataratũire Sakahora we. Ona ningĩ Uganda rĩ, Ngai ũkĩmũtigi, no Ngai, God is everywhere. Yes. Ũtaragĩrĩire gũkora Ngai Uganda. There is a question. Aya tũcoke harĩa nĩ wagĩa mwana hau nĩho tuma ningĩ nĩoka nĩ akwĩra atĩ ndĩrarotete ngonio na kĩoneki atĩ mwana ũyũ nĩ ekũragwo anga no oyo ũndũ ũcio atĩa? Niĩ ndamwĩria atĩrĩrĩ, do you know ũcio nũ ũranjĩra ũhoro wake? Ũcio nĩ my sister. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrahĩtithania niĩ na andũ aitũ hĩndĩ ĩyo ũkũnjĩra ũguo. Ta reke njũke njĩre jamaa hwaĩ-inĩ. Rĩu jamaa nĩ yahonire rĩu ĩ sawa, no nĩ ĩthuaga kiasi. Ona ũngĩmĩrora ũguo nĩ ĩthuaga. Ona ũmũthĩ no ĩ sawa. Ona ũngĩmĩona no ĩmĩende onawe. Ona thaa ici nĩ kanda njega. Ti njũru no rĩu nawe ũkorwo wĩ ready. Nĩ ya kwendeka. Ũkorwo wĩ ready. To face the music as I have faced. So kanda nĩ ĩcokirie hinya. Nĩ ũkũnyonia mbica ndĩmĩrore wega. Rĩu rĩ, tũgĩka atĩa? Ithuĩ nĩ twacoka, nĩ acoka wĩra, nĩ twathiĩ na mbere na mũtũrĩre, mwana nĩ ndoka nderwo atĩ nĩ ekũragwo. So ndamwĩra ũguo oka, oka rĩ, ngĩkĩmĩra. Ndakora ndahũrirwo kawo. Kũnduo kana haro kawo kega, kazuri, kazuri. Kawo. Ngĩrwo rĩu nĩ ndĩrahĩtiria mũkũrũ, nĩ ũramenya mũkũrũ ũcio nũ, ĩ ũmwĩrire tondũ ndamwĩrire nũ ũyũ nĩ thakame yakwa. Rĩu ndahũrirwo nĩ kuga ũguo tondũ anjũririe atĩrĩrĩ, tondũ ũrauga ũcio sister yaku nĩ thakame yaku ĩ, tondũ mami ti thakame yakwa. Ona yake. Ngĩmwĩra reke ngwĩre. Nĩ thakame yake, ũraria ũhoro wa thakame yakwa. Ngĩmwĩra reke ngwĩre. Tũtanonana nawe rĩ, niĩ mũmwe tũtiũaine. Ndahũrirwo haro. Agĩthigithanio. He kairĩtu keho gokaga TikTok getagwo ũrĩa ĩ, getagwo Makai. Kaugaga haro ya uthi. Uthi. Njeke ta uthi. Njeke ta uthi. Ngĩkĩanũrwo wega. That was the first time. Na mbere-inĩ nĩ arwaga? Aca. Rĩu nĩ acokirie hinya. We. Wewe. Mũndũ ũrahota gũkiumĩra bara akĩonwo nĩ ngaro ingĩ rĩ, rĩu wakĩmũruta harĩa kĩoro-inĩ ndamuoyaga ũguo ndamũnyitagĩrĩra ũguo tondũ kũgũrũ gũkũ gũtingĩakũnjĩkire, koguo no atambũkirie ũguo na niĩ ndĩmũnyitĩrĩre haha nĩgetha eke atĩa? Rĩu nĩ agĩa hinya wa mateke. Nĩ agĩa hinya wa mateke. Ngĩgĩkĩhorera na tũgĩikaranga tũgĩikaranga. Twacokire rĩu ndagĩa mwana ũyũ wĩtagwo Kamau, mwana ũcio nĩ ũrerwo nĩ aroragwo. Mwana akĩanjia attacks kumagia hĩndĩ ĩyo mathainĩ rwaiga ũguo. Mwana nginya gũgĩkinya mwana nĩ arabatara athĩnjwo tondũ nĩ agĩire hernia o gacagaca-inĩ o ĩyo. Mwana nĩ atuĩka nginya ndekuonga na mathainĩ rwaiga akĩnjĩra mwana ũcio nĩ iria rĩakwa atarenda. Mathainĩ rwo nĩ ndagĩtarĩ. Onake nĩ ndagĩtarĩ. Nĩ aronania nĩ ndagĩtarĩ, aciaragwo no ndagĩtarĩ. Gathimire iria rĩu ona ti Rĩu rĩega. ndiũĩ athimĩire kũ. Rĩu nĩwona agĩgĩthima akĩona na ithimi ciake. Agĩkĩona ndibatiĩ gwĩka atĩa. Kũngĩthimwo Koguo mwana wakwa atigire kuonga ena mĩeri ĩyo 3. Na niĩ kairĩtu kega no ũgĩthikĩrĩria. Mwana atiga kuonga arabu. Ĩĩ. Tondũ icio nĩcio irio cia mwana. Mwana nĩ atiga kuonga rĩu. Arĩage kĩ? Kana eke atĩa? Akĩgũrĩrwo nani. Na tondũ ndagĩtarĩ nĩ agĩcoka wĩra tũcikĩrĩ sawa. Hĩndĩ ĩyo nani nĩ kwarĩ kana nĩ Cerelac? Ĩĩ nĩ nani na kwarĩ nginya Cerelac. Ciarĩ, ehe. Ciarĩ kuo. Rĩu nĩ twakĩrera ũyũ. Rĩu twĩ haha namba tũrorete namba 5 rĩu. Tondũ naniĩ ndagĩtongete no rĩrĩ biũ. Twĩ kwa namba 1. Namba 2 rĩu kana ga kerĩ. Koguo nĩko gaka rĩ karerwo atĩ nĩ gekũragwo no no gagĩkũrire. Ĩĩ. Tũthire kũrĩ 3. O twĩ 3. Rĩu gũgĩtonga no rĩrĩ na niĩ ndiganagĩrwo. Nĩ ũtongire mũno. Nĩnduona nginya mamu wa mũndũ wĩ twana tũingĩ. Wĩ twana tũingĩ. We Wambui kana nĩ Njeri? Njoki Wambui. Ũkaigua nginya nĩ aratukana. Ti kwenda gũtonga no rĩrĩ. No nĩ wega nĩ kĩrathimo. Tondũ kwĩ mũndũ ũrahoya kamwe. Njamba nĩ ĩcokirie hinya. Njamba nĩ ĩcokirie hinya rĩu ũndũ akĩigua nginya rĩu nĩ agĩcarĩkia ga kerĩ. Twĩ ga gatatũ koracoka thutha. Twacoka ga kerĩ rĩu twĩ ga gatatũ. Nĩ ũgũgĩthiĩ rĩu we namba 3. Kairĩtu no kwĩheana kwĩheana. Rĩu rĩ ndĩgĩkora nĩ ndagĩa ihu rĩa gatatũ. Ngĩgĩa mwana o wega. Mwana ũcio ndagĩrĩire Prince View. Na ũcio ndarĩ na tũmaũndũ tũingĩ ũguo tũngĩgwetwo twa no nĩ egĩire tu ũgakora nĩ araigua gĩthũri ũguo kĩna thĩna but huyo hakuwa na story sana. That's my dad. So ngĩcoka rĩu nĩ ndeka atĩ nĩ ndakinya rĩu no kũmũrera ũguo tũmaũndũ ũguo. Nĩ ũrathiĩ wĩra hĩndĩ ĩyo kana no njamba ĩno nĩ ĩra provide na thĩna njamba? Ĩ very gũ provide rĩ, ĩ very tondũ rĩu hĩndĩ ĩno rĩu ndagĩa ũyũ wa ũũ ndĩrauga rĩu the third one rĩ, nĩ ndathiĩ Ngai ateithia tu o ũguo tondũ niĩ ndarutaga mawĩra, nĩ ndutaga by the way mawĩra ma ABC ndĩna rekondi kũu. Niĩ na mũgũrũki ũyũ anga nĩ mũthii. Nĩkĩo ndĩretwo mũgũrũki. Tũ kila mahali no ũkũnyona. Hanaga kĩrĩa rĩera. Wathiĩ ABC ndĩna rekondi kuo. Niĩ ndirĩ gĩthurano kĩrĩa itanathurithia. Haiya. Niĩ gũtirĩ gĩthurano itathurithanagia. Na ngoragwo ndĩ haha iga igũrũ. Kiraki sa, ũrona ta ingĩruta wĩra wa kiraki niĩ? Aca. Aca. Niĩ ndĩ haha ũũ ma DPO, PO. By the way gĩkĩ kĩa Ruto ndarĩ PO. Wow. Yes, I was a PO ya Nyasava Primary. Ũcoke mũndũ athiĩ igoti-inĩ kuga atĩ ndĩ mũgũrũki. See, that is somebody ũrabatara. Tũrĩkinya kũu, tũrĩkinya kũu. No Noka tũthiĩte nĩ ũguo. kũhiũkĩrwo we. Horera, njĩra. horera, horera. Rĩu Twĩ haha no ũrehang'ĩra onawe, Ndĩrehang'ĩra. tũragĩikara o Rĩu ĩ nyũmba. o gacagaca-inĩ ĩyo rĩ tũgĩtũngana na madamu. O ũguo niĩ ndĩ mwaria ũguo ũrona ngĩaria. Tũkĩrana nake rĩu ĩ niĩ njĩke nĩ ndumaga by the way I'm a fashion designer. Na ndirĩ wĩra. Rĩu twĩ training ya ABC. Akĩnjĩra we si mimi nafanya Aga Khan we nitakuchanua. Nikipata nini wakisema advertisement nitakwambia. So mi ndapuraire wĩra ũguo. Na madamu ũcio ti atĩ nĩ kũnjĩtanĩra anjĩtanĩire kana kũrĩha kĩndũ. Aga Khan ulipangi kitu. Ni I find myself nikaitiwa job. Ona ndarĩ Gĩkomba that time ndahũrĩirwo thimũ ngĩona wĩra. That was back in 2012. Niĩ ngĩtĩrwo wĩra. Hĩ, niĩ nĩ ũrĩ wamaka nginya nĩ kĩrĩa ũrarĩhwo? 40,000 we. Nĩ nyingĩ. Ĩro nĩ nyingĩ we twendi twa twelve. Kanda ĩrona cigana mweri? Kanda nĩ ĩrathũkũma no igua rĩu igego thaa icio na ũrĩa ũngĩkorwo nĩ akũragwo igego tondũ niĩ ndikũragwo rĩ. Nĩ manana ma kĩndũ. Arabu wera jamaa ĩrathũkũma atĩa Akũrĩte ĩragĩthũkũma? andũ ana rĩ. Ena nginya cia mũtutho na cia kũhenia kĩhiki. Eberi. Ĩĩ nacio cia kando. Rĩu koguo rĩu niĩ rĩ ngĩgĩthũkũma mĩaka ĩyo ĩtano. Mĩaka ĩtano kwaria marĩ. Kambia icio ndahiraga kũ? Ngĩthiĩ ngĩgũra. Jamaa nĩ ĩrarĩha nyũmba. Ĩhĩ, nyũmba nĩ Wanjikũ. Haya. Nyũmba nĩ niĩ ndarĩhaga. Ndarĩhaga 10,000 ona mũndũ ũcio no arute wĩira mwene kũu. Ona mũthuri ũcio ndoĩ nginya mwene rent nũ. Hakuwa anajua nyumba anakaa nina. Tondũ haha rĩ mwambia rĩu nĩ mwakĩanjia kũgĩa twana nĩ mũsetũrire rĩu kibiũ. Nĩ twasetũ ĩĩ. Koguo we nĩwe ũrahang'a ũkona mbia. Yes. Jamaa ĩrakĩruta wĩra we. Jamaa rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu itonete wĩra nĩwe warĩhaga. No ndona wĩra. Wona wĩra ũguo. Ngĩoya mamũraka ma kũrĩha nyũmba. Atĩa rĩu? Anjĩrire We ũroya atĩrĩrĩ. mamũraka nĩkĩ? Anjĩrire atĩrĩrĩ thikĩrĩria nowe mwĩkarangi. We tondũ nĩ wona wĩra nĩ ũrĩrĩhaga kĩ? Nyũmba. Nyũmba. Na niĩ ngarĩha mũirĩtu na ngaheaga providing ya irio na kĩ? Na cukuru fees. Na ngĩona nowe. No wega. Mũirĩtu ũrĩhĩrwo nĩ mũthuri. Ona ĩkorwo nĩ mbeca ciake nĩ ikagera kũrĩ niĩ. Nũĩ nĩ akenda aikagie ma points. Ĩĩ we hau Ndĩhĩ ndwekire ma atĩ. points. Nĩkĩ we nĩ akarehe ona okorwo nĩwe wĩna mbeca ngarĩha ndĩrĩhĩre mũirĩtu. Rĩu we ũrenda kũrĩha kĩndũ ũtahũthagĩra we? Nĩkĩ ũrenda kũrĩha kĩndũ ũtahũthagĩra? Ĩĩ ti gũcanũka. Rĩmwe mũndũ We nĩ arĩhe nyũmba na bithi. Nawe ndũkĩndiru na mũirĩtu. Na irio. Reke ngwĩre. Arenda gwĩka maũndũ marĩa wĩkaga. Maũndũ marĩa yes. Nĩarenda rĩu gũthondeka. Nawe ũkauga kĩhiko rĩu nĩkĩo gĩkĩ. Kĩhiko rĩu this is Ũrĩa njĩra marriage. nĩguo tũgwĩka. Na mami nĩ atũranjĩra Wanjikũ kĩhiko nĩ gũkirĩrĩria. Koguo na wagũthwo neana gũkũ ũngĩ kũgũ. Koguo ndũramenya mũirĩtu arĩhirwo rĩ? Nĩwamenyaga? Kwĩ hĩndĩ ngũmenya. Kwĩ hĩndĩ itekũmenya. No rĩu nĩndĩrona hena mingũri hena kwarangia. Hena marĩ okuo makĩarangia. No rĩu rĩ he handũ hakinyire rĩu ngĩrũga watho ũyũ. Ũkũrĩha nyũmba nginya rĩ mũirĩtu? Niĩ ngĩrĩha wĩra, ngĩrĩha nyũmba. Ngĩikaria mũndũrũme thĩ, ngĩmũbanga ngiuga atĩrĩrĩ, tũthiĩ na haha he handũ harendio ciea ndarugwo. Tũgĩthiĩ, nĩegwĩtĩkĩra. Tũgĩthiĩ, ngĩmuonia kambuni ĩrĩa ĩrendia ciea na tũkĩgũra kĩea. Niĩ ndĩna mbia, nake ena mbia. Tũkĩruta tũgĩka atĩa? Tũkĩgũra kĩea. Gũtukanĩra. Rĩu rĩ, kĩea na tũkĩandĩkwo. Rĩu rĩ, tũgĩikaranga. Twaikaranga rĩ, mũndũ ũyũ ndarenda twake harĩa, na nĩ twagũrire. Niĩ ndĩ Aga Khan, ndĩ wĩra-inĩ, mbeca nĩ tu, niĩ ndĩrendagia. Aga Khan warutaga wĩra ũrĩkũ? Nĩ gũtuma ndatumaga. Okay. So, ndĩ Aga Khan, nĩ ndĩraruta wĩra no ndĩrendia, nĩ nyendagia indo online, ma bed sheet, ma duvet, nĩ nyendagia panty, wa mũnyinyi, nĩ nyendagia ona kĩea ingĩona iheo nĩ mũndũ nĩ nyendagia. Koguo rĩu no nderagia ndĩkũ. Haya nĩ heanaga airĩtu, tau Aga Khan nĩ heanĩte airĩtu mũno. Airĩtu a nyũmba. Okay. Na airĩtu akwa nĩ ndĩkĩmarutaga mĩtugo tondũ nĩ wakĩmenya ndĩkĩrĩ o nayo. Rĩu koguo airĩtu akwa nĩ maikaraga mũno mathiĩ kũndũ. Wĩ mũtumia mwĩhang'ĩri. Rĩu koguo Na nĩ wĩna ndarĩ na tũbeca. tũmaũndũ twakwa ndĩreka aside kĩrĩa Kea ndake. mwagũra gĩikare hau kana Kea mũrenda twagũra atĩa nĩgetha nakĩo? twa Mwake. No rĩu ũyũ hakiri ciake itirĩ hau. Ndarenda. Tondũ kũrĩa Juja rĩ, maica nĩ London. Rĩu nĩ atigire gũthua, rĩu ndahũthagĩra kĩrĩa, rĩu twathire. Nĩacokirie hinya, Nĩacokirie tugire. hinya, rĩu nĩ kũnyua mũtutho. No tondũ mũke wĩra Aga Khan rĩ, rĩu nũ ũrakĩmũgia? Ndirĩ. Ona arega kũruta mbia rĩ, ndigũkĩruta. Arega kũrĩha nyũmba no igua nĩ ndĩrarĩha koguo ndarĩ thĩna ũramũgia. Kĩndũ kĩrĩa kĩramũgiaga nĩ school fees, marie na mwarimũ rĩu niĩ ndiendaga kũmenya arĩhe mũirĩtu, atũhe gĩa kũrĩa. Na no no ĩrwo bithi nĩ ĩrarĩhwo na ndĩrarĩhwo. So you never know. Nĩ arĩhaga? Nĩ arĩhaga. Okay. Rĩu rĩ, tũgĩthiĩ tũgĩkora niĩ tũrathumbũrana nake mũno, na ndirona ta arenda gwĩka atĩa. Gũthama. Niĩ ndathire ngĩoya rũni ya Gakani 200,000 kwanza, ngĩthiĩ ngĩaka ndarugũ nyũmba ya mabati atekũmenya. Ndarugũ mahiga marĩ o hau. Ĩĩ, ona Bati ndireciria ũhoro wa mwena ũcio wa mahiga. mahiga. Ndireciria ũhoro wa mahiga, ndonire kĩrĩa kĩgũkwaka haraka mweherere ntoni. Njeherere. Yani nĩ tawe tondũ nĩwe tondũ ũrarĩra. Niĩ Nĩwe ũrarĩha. ndĩrarĩha, so I had the mind ingĩoya 200,000 rĩ, thiĩ njake kanyũmba ka 200,000 rĩ, ngiri ici 10 ndĩhaga gũkũ nĩ igũ service rũni rũu na Rĩu nĩkuo rĩ, no nimehama. Mũthuri nyũmba ĩyo no kĩũria. Rĩu rĩ, reke ngwĩre, gĩtĩ gĩakorwo gĩ vacant ikarĩra. Ũgĩgĩikara. Ta rĩu ona kanitha atĩ wone gũtirainwo harĩa ũrege gũthiĩ. Ndĩina. Ndũthiĩ ũine gĩtĩ gĩkĩ gĩtakĩrĩ na mũndũ, ona atĩ gũtirĩ ciana, ciana ciratinda igĩthiũrũrũka thiũrũrũka kũu kũu, nokuo kuonera mũthuri madam. Ndũthiũrũrũka thiũrũrũke ũguo andũ makuone. Canga canga. Canga canga. No rĩu rĩ, mũndũ ũyũ rĩ eho, he is a man but he is not sitting gĩtĩ Ndarĩ na gĩake. Plans cia Hana plans, yani ni mtu hana focus, na niĩ ndirĩ rũu ona ndona ndũreka ũndũ. Na nĩ wakĩmwĩra atĩ niĩ bangĩte Nasonga. gwaka. Nilimwambia, akakataa. Na niĩ rĩ, niĩ ndirabangĩte, ndigwĩrire harĩa ha focus, niĩ ndĩ I'm focused, na niĩ ndirĩ mũndũ ũnjokagia na thutha ndatua gũbanga ũndũ, because it is my life, it is not their life. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ akamenya ũguo, this life will be very simple, na nĩkĩo mũtũrĩre wakwa ũkoretwo wĩ very simple. Regardless the problems I'm getting, I'm going through, I am focused. So that is what I did. Nikachukua loan, nikaenda nikajenga. Uroka mũgakoma nake haha. Ndaroria atĩrĩrĩ, nĩ ũmwĩrire nĩ woire rũni, ndaroria atĩrĩrĩ, Kandiramwĩra. ũraka na kĩ? Kandiramwĩra. O wambire gwaka chini ya maji. Atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo mũndũ arenda gwakwo rĩ, si unaachana na yeye? Kwani najengea yeye? Sinajengea mimi? So that is what I did. Nikaenda ngĩgeria kũ ĩndĩrera atĩrĩ atĩ mathainirwo nĩ ũkũgeria kũmũ talk, arie na mũri Ngai. Ndathire ngĩmwĩra, "Matha, ndĩreciria atĩrĩrĩ, na ng'ang'a nĩ aregete gwaka ndarugũ kũrĩa twagũrire." Anjĩrire, "Wanjikũ, tiga gũtinda ũgĩaka kũu, ũkamwake haha." Na nĩguo kwao kũigana atĩa mũgũnda ũrĩa menaguo ni shamba kidogo sana, so na ena wako na wanaume wengine, yani vijana wengine. So ndekire mathabu, ngĩũria atĩrĩ, "Aya, ũyũ mũtumia arenda atĩa? Ta njĩra thaa ici korwo nĩ ndakire kũu ingĩrĩ kũ?" Nĩ ndwambe ũtwĩre akwĩra wake nĩ ũkĩra. Nilikataa, I refused. So this is niĩ ngĩthiĩ ngĩaka. Hau ĩ sawa. Ngĩthiĩ Ũgĩaka ngĩaka ndarugũ. Kũrĩa ndarugũ nyũmba ya mabati, nyũmba yarĩ handũ ĩroneka handũ kĩanda-inĩ, ona maugaga he kanitha ũrakirwo ha harĩa Harĩa. Rũgongo, to wĩ handũ karĩma igũrũ. Rĩu rĩ, tondũ ĩkĩrĩ 1A, 1B, 1C, nĩ kĩrathi ũrĩa gĩakagwo cukuru ndĩkoragwo kũu. Mũtaranda. Ĩ, mũtaranda. Ũguo nĩguo ndakire, ngĩcoka ngĩenja kĩoro. Mũndũrũme ũcio ona ndoĩ kĩoro kĩenjagwo atĩa. Na no wega at least ume rento-inĩ. So niĩ ndamwĩrire Ũkĩenjithia kũmwĩra kĩoro nĩ na kila kĩndũ. tũrathama. There was one day ahũrĩire thimũ akĩnjĩra yani akĩhũrĩra thimũ arenda ndĩmũhingũrĩre ngĩti, na marĩ na mũndũrũme ũngĩ manyuaga nake, tondũ nĩ mũtutho wa biũ, na tondũ ũraigua nĩ ndagĩtarĩ, ndigagwo athondekaga andũ atĩ e mũrĩu. Mũtutho nĩ kũrũarũaga na njohi kana arĩ mũnyui? Ĩ, mũtutho nĩ tũgĩtaga mũtutho tondũ nĩ yake. Yarĩ yake. So niĩ akĩhũrĩra thimũ kwĩ kĩndũ ndiũĩ ahũrire thaa cigana, no rĩu niĩ nona njumaga tene tondũ ndĩrathiaga kan koguo no mũhaka ume 5 Juja. So mimi nĩnjirwo nĩ gatoro. Hĩndĩ ĩrĩa ndarealizire nĩ ngũhũrĩirwo rĩ, nikachukua simu na nikamflash. Akĩhũrĩra thimũ without knowing nĩ njoire, aragia rĩu na mũndũ acio rĩu marĩ hau. Mũrata ũmwe wake amwĩraga atĩ tigana na ũcio, nĩ arũme arakoma nao kũu kĩrĩa Juja na kũu Ndarugũ kĩrĩa icio. Ĩhĩ, Greenfield, twaikaraga Greenfield, nĩ gũkoma arakoma na arũme na kũu, nĩkĩo ũtangĩkuoera thimũ. Na thimũ hĩndĩ ĩyo yahũrwo rĩ, ndiumaga wĩra tondũ ngomaga tene nĩgetha njũkĩre tene. So ngĩhũrĩrwo thimũ, ndiakĩmĩiguire. Hĩndĩ ĩrĩa ndokĩrire ngĩona thimũ nĩ ĩkũhũragwo rĩ, ngĩ flash thimũ. Nda flash thimũ rĩ, mũthuri agĩkĩoya thimũ akĩhũrĩra, ngĩ receive thimũ atakũmenya from the other side. Koguo rĩu nĩ ndĩraigua mwena ũrĩa makĩrana, "Ũcio tigana nake, ena arũme na kũu, nĩkĩo atakũiguaga thimũ." No nĩ ndĩraigua, no ũrĩa ndamenyire ndai. Ndona. So ngĩ pause, ngĩhoria thimũ, ngĩeterera hĩndĩ ĩrĩa okire. Nĩ ingĩamba thikĩrĩrie. Nĩ Marĩkia ndathikangĩrĩirie. Kwaria rĩ? Ndathikangĩrĩirie na ũhoro ũcio ũkĩingĩra thĩinĩ wa hakiri. In fact, ona ndiarekondire, ndaingĩririe ũndũ ũcio nĩguo waingĩrire thĩinĩ wa hakiri ciakwa. Haya, the morning, now this other morning, nĩguo ndathire he jamaa ĩ ndagĩũkĩra, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩraiguire ũkĩrwo ndĩna arũme ira nĩ mũrataguo ndagĩtarĩ, onake no ndagĩtarĩ, nĩ ndagĩtarĩ matwaranaga na mandagĩtarĩ. Na arakwĩrire ndĩrarĩ na arũme, na kwaria ma ndĩrarĩ nao. Ngĩkinyia hau. Ũkuga ũguo ndũgũkũmbũrwo. Ngĩkinyia hau. Njoki ĩrike. Kĩhũra akĩruga ũkagũrũka. Ĩ ngĩmwĩra ndĩrarĩ na arũme acio. Ũguo ũrerirwo ndĩrarĩ nao. Ĩĩ, na arũme acio rĩ, nĩ ndahũrĩte nyũmba mbica. Ndĩramatwarire harĩa twagũrire kĩea. Ĩno nyũmba. Ĩno kĩrĩa tũrakaga na arũme acio. Wakĩũragwo tondũ rĩu nĩ hĩndĩ ũrauga. Nyũmba ĩho rumu ithatũ na ĩna kĩoro na nĩ thiminde ya mabati. Arĩ day one. Ngĩmwĩra na ona mwene gũkũ rĩ, to nĩ niĩ ndĩhaga rĩ, nĩ twarĩtie nake na tũrathama rũciũ. So he had no option. Ni kuitikia. Ngĩmwĩra rĩu kĩrĩa ũgwĩka rĩ, ũnjethere 7,000 ĩ cia gũthamithia kĩrĩa indo. Ona atangĩgĩtĩkĩra kũhama. Nĩetĩkĩrire. Nĩetĩkĩrire. Tondũ rĩu wamwĩra atĩrĩrĩ, arũme arĩa ũrerirwo rĩ. Ĩĩ, nĩguo Koguo nyũmba ndamwĩrire. Yakwa nĩa. Akĩci okay tio makĩte, but we ndũbatiĩ gwĩciria ũguo, wamwĩra atĩrĩrĩ aiya. Netĩkĩra. Ĩĩ, nĩetĩkĩrire. Ndekwĩra Tondũ rĩrĩ, arũme atakĩrĩ na atakĩũĩ kana nĩ loan. Atakĩrĩ na option, tondũ rĩrĩ ndarĩ na option, tondũ rĩrĩ niĩ nĩ njakire nyũmba, nĩ niĩ ndĩhaga nyũmba, so I am the same. Koguo nĩ akĩonire arũme no wega nĩ tũgĩhame. Tũkĩhame, tũgĩthama. Do you know mũndũrũme ũyũ ona ndamenyaga kũrĩa mburoti ĩrĩ? Ahũragĩra thimũ ĩ handũ kĩharo. Ĩyo tiyo mwagũranĩire? Nĩyo twagũranĩire, no rĩu twanakĩgũra ira. O nĩ ariganĩirwo. Nĩ twaikarangire, no rĩu nĩwona ndarĩ na shughuli nayo, so ahũragĩra thimũ, "Wanjikũ, kĩea kĩarĩ ha?" Kana Ũyũ nĩ kĩea mũrĩu, wagũrĩte arĩtwo. ũtamwĩrĩte. Ĩhĩ, kĩea twagũrire nake na tũgĩthiĩ tũkĩona na akĩona nĩ haha nĩho ekwenda, na tũgĩthiĩ obici tũkĩrĩha nake, koguo gũtirĩ atĩ handũ ndamũhithĩte hau. So gwaka rĩ, nĩkuo arega, ĩ ndwona nĩ aregete. Rĩu rĩ aingĩra akiugaga atĩa? Rĩu ndĩrona mũndũrũme ũraingĩra nyũmba atakĩte. Arakĩra ũ? Na ndiraiga nĩ mũru, no gwĩciria nĩ rĩu mũgĩbange indo. Rĩu ĩ nĩ ndegũbanga atangĩ ngai kaĩ athuri mathamithanagia? Niĩ itakĩrĩ ndona mũthuri ũrathamithania. Nĩ kũrĩega. O nĩ kũrĩ makoragwo kũ kaũntĩ O ĩrĩkũ? Kenya ĩno. Ĩ, nĩngwenda ũnyonie tondũ ndikĩrĩ o mũkũrũ. Ona mũkabanga na agakuonia gĩkĩ na gĩikare ha na kĩna Ii. gĩikare ha. Ya they are there. Ũcio ti wa GMO? They are there. They are there. Hĩ, nĩ tũkwaria thutha wa hema. Tũkwaria off Tuone, camera. ĩ, tondũ rĩrĩ heho ĩno to njega. Ĩno heho kwanza ya January. No nĩ ĩtambĩrĩire nginya kĩrĩa Wamĩona? August. Ĩhanĩte ta ya July ni. Rĩu koguo hakĩrĩ ona ibata, no rĩu Ibataro rĩho. nĩ rĩgũkĩringana, nĩ gĩkũringana. Hena ibata. Ĩĩ, rĩu koguo ĩ mũndũ ũngĩkĩmwĩra Agĩkũne Kesho. 7000 Akĩne. Mũkĩhama. Rĩu thutha mũtheri agĩũke nĩ kũ nĩ kũ? Agĩũka nĩ akĩmenya nĩkũ oka rĩ, nĩ ndagĩtarĩ, ndiũĩ kana othe nĩguo mekaga, ona aroraga ũguo, karora ũguo gũkũ ndagĩtarĩ. Kwĩna thitima. Niĩ. Kwĩna thitima, nĩ mwĩkĩrithĩtie. Thitima nginya njethire, nĩ mũtumia mũgĩ. Niĩ nyume thitima-inĩ, we nĩ ũrona ũtheri ũgĩthiĩ nduma-inĩ? Aca. Ũtheri wanatwarana na nduma. Aca, ĩ maĩ nĩ kũrĩ? Maĩ nĩ gwetherera, maĩ nĩ twateceka nĩmo. No at least wĩ No gwaku. at least wĩna thitima rĩ, wĩna kĩoro, wĩna kitchen Nĩ atĩ na wĩna ũguo. ha gũkoma, nĩ kĩngĩ ũrenda? Hatirĩ. Maũndũ akĩrĩ o macio, those are the basic needs. Na mũthuri Ningĩ ũkĩrĩ nĩ nake. mũkũmenyera. Arabu rĩu koguo rĩ, niĩ ndethete thitima, koguo kwarĩ na thitima, ngĩthiĩ, koguo na thitima ndoĩ ĩ apply gwata in the first place, tondũ I did everything. Rĩu rĩ, mũndũrũme oka acũthia ona nĩ kũramũboa rĩ, tondũ ndagĩtarĩ nĩ he handũ atagĩikaraga. Kĩrathi akĩanjia kĩho. Gwĩciria, agĩka mathabu make ma ũguo one two, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ egwĩka atĩa, nĩ ekwanjia gwaka nyũmba yake haha haha kĩanda, tondũ ndakĩte mwena wa rũgongo wa kĩea. Ake gake. Rĩu ake nyũmba ya ihiga. Kakĩarĩ kĩrĩa kĩiganaga atĩa kĩa Nĩ gĩkĩ? 40 by 60. Ethinĩkĩrĩrie handũ Nake tondũ rĩu to ake nene rĩu kwĩna thutha compound. tondũ rĩu rĩ ndaraigua e comfortable kĩ nyũmba ya mabati na nĩ ĩrĩ gĩtarĩ. Nitajenga kamawe kangu hapa. Rĩu nĩwona akĩanjia gwaka. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ Nĩanjia twĩ gũita hamwe, mahiga. ĩni twĩ Ewa. hamwe. Ngĩmwĩra atĩrĩ rĩu rĩ handũ haha wake reke tũbange ũrĩa tũgwaka tondũ twĩ haha. Ndekwenda nĩ andũ arĩa matendaga kũigua atĩ he mũndũ mũko ũramwĩra ũndũ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ aka nyũmba tũkũingĩra twĩ mũrango ũmwe. Ĩ Wona ta nĩgetha karĩa rĩrĩ ga tũkorwo kũgucio. rĩrĩ nĩ ya kũgucio ndĩgakorwo ĩ kĩ ĩ nyũmba Ĩ ĩtara separate. you know. Eh. Mũndũrũme oĩ rĩu tondũ nĩ ndamuonia. Si kwa example. Rĩu gwaka njaga Ekwĩra kaihiga. atĩrĩrĩ akire nĩwona primary school. Rĩu akire 1B, 1A, 1B, 1C. Nyumba iko na milango yote ya nje. Mũthuri. Ma rĩu rĩu nĩ Nĩ mwanaume mũtaranda. amejenga nyumba sasa. Kĩgeria kũmũiguithia Kangĩake please. design-ire kanini ũguo. At least nĩma nĩ wakiuga nĩ ũgwaka nyũmba ĩ na nĩ weka wega ĩ please aka aka at least tũkorwo na mũrango mĩini. Kana nĩ cia Alikataa. gũkomborithia akaga. Alikataa. Do you know that is what he did? Rĩu niĩ no imagine ndĩrathiĩ wĩra Aga Khan. Ithuĩ twĩna mũthuri twĩ 1A. Kitchen nĩ 1B. Bedroom ya ciana nĩ 1C. Rĩu nĩũigua ndĩ 1A? Ĩĩ. Rĩu mwana arĩra ume nja ũke 1C. What Koguo is ĩ that? tondũ rĩu kũrĩa akire nĩkuo Yes. ũrĩkomaga. Tiguo rĩu. Kĩgeria kũmũiguithia ma alikataa. Tondũ rĩu nĩwe. Mũtikiume gũkũ mũhamĩre kũrĩa nginya ciana. But rĩu nyũmba nĩwona ti nene. Arabu rĩu nĩwona hakĩrĩ na nyũmba. Na nĩ tũrumu tũrumu. Tũrumu. Rĩu karumu gakamwe nĩko gake na gĩtanda. Rĩu nĩ ĩtigwo na gĩtanda. Na rĩu kwĩna kitchen gatagatĩ. Na rĩu Hena nja. kitchen. Tiguo rĩu ĩ gatagatĩ na ĩna mũrango wayo. Ta njĩra nĩ ũrimũ wa mũthemba ũrĩkũ rĩu ũcio. We ũrona Na hĩndĩ kũrĩa ĩyo sawa. nĩ ya mbaũ mĩrango. Ndegwaka ya mabati ya mahi kĩrĩa chuma. Kana hii mlango ya security mzuri. Rĩu nĩ mbaũ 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 nja. Ngĩrigwo rĩu sasa huyu mtu tutafanya nini? Niĩ ngĩka mathabu makwa ngiuga atĩrĩrĩ handũ ha tũtinde tũgĩthumbũrana na ciana ici tondũ niĩ ndĩrakiuma ũtukũ thaa mũgwanja ma mwana arĩra na ndangiuma. Ngai niĩ amũranjĩra athuri acio atĩ mokĩraga Ngai nĩ arĩkũ? Mũthuri agokĩra kũrora ciana? Ũcio? Nĩ kũrĩ o ega. Akoma nĩ akoma. I know they are there. Wangenia. Mũthuri ũcio rĩ. Rĩu ũtukũ ũkahũrwo nĩ heho Ta imagine ũkahũrwo nĩ heho ũkĩhiũka kũrora hau ningĩ mwana. ũgacoka. Kana wanyota rĩu nĩ ume 1B ũthiĩ ũkagĩre maĩ surely. What a life. So niĩ ngĩkira ngiuga atĩrĩ handũ ha tũthumbũrane rĩ kana nĩ ndĩrateceka. Na nĩ njĩraga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ena chance akamĩhũthĩra tondũ rũciũ ndũĩ. So I wanted to take the chance ya gũkorwo ndĩ employee wa Aga Khan na hĩndĩ ĩrĩa wĩ employee wa Aga Khan rĩ that time nĩ twaheagwo loan nĩ Barclays. By today inaitwa Absa. So nĩ ndaheirwo loan, nĩ ndonire andũ nĩ maraheo loan nĩ Absa. Hĩ ngiuga ndĩ mũgĩkũyũ mũgĩ ngĩthiĩ ngĩcunda kuo ngĩoya rũni rwa 700,000. Rũrĩa nĩ ũrĩkirie rwa gwaka. Rũrĩa nĩ ndĩkirie Kana nĩ woe rũrũ ũhũre rũrũ. Nilichukua sasa ile nishamaliza tondũ ĩyo na ndioete rwa kĩrĩa ndoete rwa sacco gwĩ sacco ĩkoragwo kũu Aga Khan. So ngĩoya rũni rũu rwa 700,000 ngiuga atĩrĩ 500,000 ngũhũthĩra rĩu njake mbungarũ. Kabungarũ kega. Kabungarũ kega. Rĩu nyũmba ici 1A 1B 1C Rĩu ũmomore ndĩmĩingĩrie gũkũ. hapana ndĩracingĩria inside. That is what I did. Ningĩ akwĩre ca. Tareke ngwĩre ona ndarĩ thĩna wakati nilimwambia hivyo. No amwĩra wĩna kĩ idea. Ndĩronire mbia ona ndiramwĩra atĩ nĩ cia mũkopo. Ndĩna mbia. Ndendaga kũigua rũni ũcio ndendaga ũhoro wa rũni ona ndiũĩ kana nĩ arĩoya rũni ũmũthĩ ũyũ. Oĩ rũni rwa me nĩ ti Mbeca wega. wĩnacio waruta kũ mũirĩtu? Mbeca indiagĩra ndioya rũni rwa Rĩu nĩ ndĩramenya 700,000. no nĩ wamwĩra mbeca na ti cia rũni. Rĩu ũcio nĩ wake tondũ nĩwona ndĩna mawĩra makwa. Ĩndũ ta rĩu ona twathiĩ kũu rĩ ndaigire ngũkũ. Niĩ Aga Khan nyendetie ngũkũ ĩ. Ndathĩnjaga ngũkũ nginya 10 na kĩndũ. Ngekĩra bucket rũcinĩ ngahiũka nacio, ngathi ngahitha, ngenderia andũ rĩu kũu. O mũndũ ngũkũ thĩnjĩte thĩnjĩte. Wow. Endagia ngũkũ 800. Kuo O nĩ areciria no ngũkũ. ũkorwo nĩ savings. Yes. So I had a lot of things that was, yani maũndũ maratũma ngorwo na mbia. So mimi nikaanza kujenga. Mũndũrũme rĩ, tũtiragĩakĩrwo rĩu ĩno rĩu Rĩu nĩ ĩno kĩbungarũ ĩkũbĩkwo. kĩhumbĩrwo rĩu gĩkĩ. Gĩgacoka kĩrutani. Gĩgacoka gĩkĩrwo ka balcony. Rĩu nĩwona nĩ niĩ mũcori. Niĩ ndirĩ nyũmba njoragĩrwo nĩ mũndũ. So nikachora nikasema nitaweka bedroom pande ile na ĩkorwo na kĩoro na table room na balcony na kĩoro kĩngĩ gĩa thĩinĩ nĩgetha ndikwenda gũthumbũrwo. So that is what I did. Hĩndĩ ĩno tũraka rĩ, mũndũrũme ngamwĩra atĩrĩrĩ, ũmenye mũthuri ũyũ arĩ ndiũĩ nĩ, okay, ndiũĩ nĩ type ya kũu, nĩkĩo ndĩrarigwo kana nĩ kũrĩ athuri angĩ ega. Ngamwĩra atĩrĩrĩ, ndienda ũconoke, tondũ nĩ niĩ ndĩraruta mbia rĩ, ke mbia ici rĩ, mabundi maya tondũ no niĩ ndameta rĩ, Ũmarĩhage. ũmarĩhage arĩ we. Ĩka wĩ mwega Wona? atĩa? Tondũ ndĩrenda rĩ, we Kũhumbĩka. abundi mone kĩ, atĩ Nĩwe ũrenda ũraka. ndeka atĩa, nĩũigua ndĩna mbia? Ndaka store hau. Ndoka ndagĩra thimiti kĩrĩa mĩhuko 30. Ndamĩiga ha? Ndamĩiga hau Ũkwe store. kũmũne mbeca cia kũrĩha Hapana. aruti a wĩra Horera. aumĩri nacio. Ndarĩ ndũigua nĩndabanga maũndũ makwa mothe. Koguo ndĩrenda rĩrĩ o mbia ndĩmũnengere ici cia kĩ, cia kũrĩha kũmarĩha. mabundi hwaĩ-inĩ. Na nĩwona no ngorwo ndĩna mbia thĩinĩ wa thimũ yakwa ona ndĩmerage atĩrĩrĩ amenitumia. Nĩwona? No rĩu ndendaga atĩrĩrĩ we akoragwo nũ ũrarĩa tondũ no mbia ngũmũtũmĩra thimũ-inĩ hwaĩ-inĩ atũmĩre Nĩwamũtua bundi. boss. Nĩwona? Ũkiuge, yeah. You are the boss. Anjĩrire atĩrĩrĩ, ruta mawĩra maku tondũ nĩwe ũkĩyathaga. Ngĩmenya hĩ, niĩ na nĩ ndĩyathaga rĩ, I don't care because what I'm doing after all ndĩreka Nĩ ũndũ gwaku. ũroneka, na nĩ ũndũ Ndĩreka ũroneka. gwaku. Koguo ĩ, me na I'm doing for my For own us. sake and for us. So niĩ nĩ ndagĩ continue kĩndũ kĩrĩa athekirie rĩ, nĩũigua arauma harĩa Kawanu ĩ, araima ĩ ndarakiuma agakora mabundi haha rĩu gũkũ tondũ tũragĩaka nyũmba tũrĩ o thĩinĩ rĩu warĩ tũingĩrire thĩinĩ. So aroka akamwĩra, ĩ bundi? Kamũgeithia. Jambo. Ĩ jambo. Jambo. Amũgeithia rĩ, bundi wona athiĩ ũyũ rĩ, makanjũria atĩrĩrĩ, ĩ mũthuri waku gatarĩ kiugo kĩngĩ agwetaga to no kuga iga, ĩ bundi, ndonaga nginya andũ a moko gũkũ tondũ no niĩ ageithagia. Ĩ So athuri they were arĩa angĩ making ti aria makiragĩra ũũ. So they were making fun of him. So niĩ ngĩmera atĩ ah inyuĩ horera ũguo nĩguo akoragwo ahana. O gacagaca-inĩ ĩyo rĩu niĩ tũkĩrĩkia gwaka na niĩ ngĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa, tũkĩingĩra nyũmba ngĩhakithia rangi. Nyũmba nĩ ciaingĩrana? Ĩ nĩ ciaingĩrana wega biũ. Na ũmũthĩ ũtangĩkĩmenya he ũndũ yarĩ ĩmwe yarĩ outside. So ĩno nĩ yako ĩgĩ compliment ĩno ĩgĩkĩingĩra thĩinĩ. Cikĩendana biũ. Rĩu thaa ici nĩ nyũmba complete. Ngĩkĩra mabati rĩu yothe. So that house investment ĩrĩa nene nĩ yakwa. Ndona. Na nĩkĩo ona as we are talking mũthuri ũcio ndaikaraga kũu. Nyũmba ĩyo ĩikaragwo nĩ nyenje. Na nĩaregire ĩkomborithio. Ndendaga ĩkomborithio. Ndĩraigĩte cukuru ĩrahingithio. Tũgũkinya hau aumire kũu atĩa? Ĩ Nyũmba ndũigua nĩ nĩambĩ- ciaingĩrana andũ nĩ maikare hamwe as a family. Haya, o twaikaranga rĩ, ndĩigua ndĩ Aga Khan. 20 20 when? 2017 rĩ, 2017 2017 August. Niĩ ndĩrathiĩ wĩra kama kawaida, ndatiga mũcĩi nyũmba, no mũcĩi ũyũ no igua nĩ atigagwo mũno mũciĩ, koguo Nĩ mũciĩ mũno. nĩendete environment ya mũciĩ mũno, na ũguo arenda environment no endaga indo iria ciothe ciĩ kũu. Koguo nginya airĩtu a wĩra no Nĩ ake. no ake. Na no agĩthiĩ na mbere Nyũmba na nĩ gwĩka yake, atĩa. indo nĩ ciake. Mũirĩtu ũrĩa twaumire nake Juja rĩ, mũirĩtu ũcio nĩ arokire mũthenya ũmwe agĩthiĩ. Akĩandĩka tũmarũa. Akĩnjĩra Mama Melvin, wacha tu niende. Alikuwa Mkamba. Wacha tu niende juu sitaki kukosana na wewe. Mũirĩtu agĩkinyia ha? Agĩkinyia hau. Ngĩgeria gũkahũrĩra ngĩkoria atĩ ni nini na venye ulikuwa mzuri, what happens? Na that night, let me tell you, the power of God is very big. Na ndũngĩmenya ũhoro wa Ngai. Na every dream ũrotaga inafaa kuwa very important to you as far as warota in your sound mind. Ti kũrota atĩ tondũ ira nĩ ũrarĩte nyama, tondũ mũndũ nĩ arotaga kana kũrĩa ũrarĩ, but nona kĩroto kĩrĩa ũrehagĩrwo nĩ Ngai ũguo inakuanga very important, tondũ that week nĩ ndarotete na kairĩtu gaka gakwa gaka rĩu ndĩrakwĩra ndarĩ nako, ngarota kairĩtu gokĩte gwakwa kenjaga now in my bedroom. No igua tũraikara one two, tũraikara nyũmba ĩno rĩu ĩno rĩu ya mabati kwanza. Koguo ndarota mũirĩtu ũyũ aumĩte rĩu rumu yake oka rumu itũ enjaga atarĩ orona kĩ na thuti ya mwathani. Kĩkĩrĩa ngĩũria atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ rĩ, okay, what is the meaning of this Kĩroto dream? Gĩkĩ rĩ. Gwaikaranga rĩ, mũirĩtu akĩnyandĩkĩra marũa. Nĩ niĩ arandĩkĩra, no rĩu nĩwona ona mũthuri nĩ egũgĩthoma. Akĩandĩka kĩnja, "Mama Mevin, sitakaa." Nĩ marũa andĩka kana nĩ text? Andĩka marũa Amatiga areta hau. Atiga, tondũ rĩu rũcinĩ tũtiragĩtĩra, niĩ ndithire wĩra nake mũthuri nĩwe ũgĩtigirwo. Koguo rĩu rũcinĩ niĩ thire wĩra, mũirĩtu ati athiĩ atiga marũa. Ndakorire marũa metha-inĩ, so ngĩgĩthoma, no mũthuri nĩ njũĩ nĩ athomete no ndanjĩrĩte. Ah, mũirĩtu rĩu niĩ ngĩgĩ ndiatindanĩrĩire, tondũ rĩu rĩ, okay, nĩ akĩandĩka nĩ athia, si natafuta msichana mwingine. Ikafika mahali natafuta msichana, hakuji akai, because you don't know what is happening. So mi naendelea tu na kazi yangu, ngĩkora nginya nĩ ndandĩka there was a time ndethire kajamaa ka Tondũ they are coming, Bungoma. they are going. Yes, ngiuga What atĩ is happening? see, these are boys. Yeah. Ah, ũyũ Naye, nĩegũikara. ah, no andĩke nginya mwanake. Nikaenda nikatafuta mtu wa Bungoma, nikapigia mtu mwingine hapo. Hey, kakijana kakakucheko hapo na ona ngwĩra jamaa kwĩna mũndũ kamwana ndetha ka Bungoma. Nilimwambia na ũkiuga atĩrĩ, ũrĩa akaitikia arekaga rĩ, na akaitikia nĩ wetha jamaa na akaitikia. Saa nikaendea kijana, saa akakuja tukamwendea town na yeye, na naigua ndĩ Nairobi, koguo ndamwĩra ũka tũgĩre kamwana. Akaenda akakuja, tũgĩra kamwana, tũgĩũka nako, tũgĩũka tũgĩkera, utafanya hivi, utafanya hivi. Ndĩrakora mwana aumire kĩanjie kũrehe thĩna, ĩĩ ĩĩ, ũyũ ũrarehire ũyũ anga kĩ, ona ndiretĩkia ũhoro wa mwanake ũyũ. Ngĩmwĩra, ũraga gwĩtĩkia nĩkĩ nawe nĩwe ndigaga gũkũ, kaĩ wona ndagũtiga No kwĩna nĩ thĩna kararuta ũrĩkũ? Wĩra wa nyũmba wega. Kamwana nĩ kararuta, no nĩ obvious niĩ ngũruta wĩra mũingĩ mũno, tondũ rĩrĩ, one, mwana ũyũ ndirenda ahũre nguo, ndĩrenda tu akoragwo akĩ oversee maũndũ marĩa marekwo ma ame ciana. Nĩ ndugĩire ciana, koguo rĩ, akũrora ciana, acihe gĩa kũrĩa, okorwo nĩ gũthambia nĩ egũthambia, tondũ nĩ boy take. Ah. So mwanake ndendire, rĩu atuire rĩu wĩra ũyũ wothe nona, tondũ twagĩra nake okire agĩcenjia wĩra, nĩwe warutaga, amĩkaga sure okĩra tene rũcinĩ akahũra nguo. Ũ? Ĩ, mũthuri. Waku? Ĩni. Eh, nĩ mwega we, tondũ kũragia Nĩ mauma nako. kũrakara, nĩ kũrakara ka ũrera nĩkĩ areka ũguo, nĩgetha niĩ njigue ũru, tondũ nĩwona nĩ aragirio ũyũ rĩu arute Atĩrĩrĩ, wĩra wake. akainamĩrĩra akahũra. Ĩĩ. Akanĩka. Akanĩka cia boys, ĩni. No cianyu nĩ ekũhũra? Ĩĩ, yakwa ndekũhũra, no yake nĩ ekũhũra. Ehe. Akĩanĩka, akĩhũra, akĩruga, akĩona mũthenya ũmwe wa mĩthenya akiuga, nawe ũyũ nĩ kũingata ngũingata, ĩ kũringana na ũrĩa Mwanake aingatwo. ndĩciragia. So one day rũcinĩ rwa mũthenya fulani rĩ, agĩũkĩra na ciake kĩnja, "Wanjikũ, ndakwĩra mũndũ tũtigũikara arũme erĩ nyũmba, tũtigũikara arũme erĩ nyũmba. Mũndũ ũyũ ona ndarĩ wĩra araruta, nĩ niĩ ndugagĩra ciana, nĩ niĩ hũraga nguo." Ngĩmwĩra, "Nũ wakwĩrire ũhũrage? Ũyũ akĩrĩ we ũbatiĩ kũruta Hĩndĩ ĩyo wĩra arahũra ũyũ." Mwanake nĩkĩ egwĩka we? Ĩikare oro kũu agĩthakaga na ciana. Ehe. Na korwo nĩ ũyũ ũrĩa ka-enjoyaga, tondũ rĩu wĩra wake nĩ warutwo. So niĩ tũgĩthumbũrana nake, ngĩkora wacha tu aende. Niĩ ndĩrakora ndacokire ngĩoya mwana wene o Nairobi, ngĩhaicia ngari. Mũcokie. Ngĩcoka ningĩ square one, ndirĩ mũirĩtu, ngĩetha kĩirĩtu kĩngĩ tu kĩarĩ ndĩgĩte kĩirĩtu, tondũ gĩtiarĩ o kĩirĩtu kĩega, kĩarĩ airĩtu aya wonaga magĩkĩra nĩ ta ma boss baby nĩmo ndĩmetaga. Ehe. Kĩana tu gĩkũre, nona kĩana gĩkũrĩte gĩ gika. Nona bush baby ĩrĩa waigua kĩgamba cirĩ igĩrĩ gĩthaka-inĩ, ũiguaga kĩgamba karĩ o gaika, tondũ mwana ũcio akũrĩte we nĩwe atĩ mwana ũcio nginya TV ndarekaga yona o kĩndũ kĩngĩ, nginya nĩ aciari Wĩra wake nĩ cartoon. Ndona. So those baby, those children are very arrogant. Ona nginya rĩu mũirĩtu ekĩra tũkuo na ena mũkato na nyuma. Hi. Haya. Mũirĩtu nginya arekĩra inyatha gwakwa. Hĩ, ngĩona ĩno katiba rĩ yahota kũgarũrwo. Ona kaba inyatha handũ haya rĩu wĩna mũkato. Ngĩmenya atĩrĩrĩ mũirĩtu na gũkũ ngĩingata mũirĩtu na nĩaikarangĩte. Reke gatambe, wacha kinirambe. Ĩ, ũraingatire ng'ania na ti mũru, ĩ ona ndararĩ mũru. Ngĩmũria- Aikarire mĩeri ngĩmũria, igana? Hold on. Karia mĩeri Ta igana. ĩtatũ. Ngĩmũria hold on. What? Tondũ nĩkĩ mũirĩtu arekire? Kĩnjĩra hĩ mũirĩtu ũcio ndararĩ mũru, mũirĩtu ũcio ndararĩ mũru, we nĩwe mũru, we nĩwe ũtaiguaga, we nĩwe wendaga. I was like, okay, sawa. Kĩ warĩrĩirie mũirĩtu ũguo? Mũirĩtu nĩainũka. Haya, ngĩrehe kairĩtu kangĩ ka mĩaka 15. Tano. Na ndathi kwĩ mamu wao, ndera mamu wao, Wambũi, ndĩna bata na Wambũi ĩ, na rĩu ĩ, mamu wao akĩnjĩra mwana ũyũ e under age, koguo rĩ, we mwana ũyũ waremwo nĩwe rĩ, ũnjĩre, niĩ ngamũiyĩra kana ũkamũrehe kũrĩ niĩ. Mwana agĩũka gwakwa February. Gũikaranga tu. Rĩu ũrona andũ ũguo ndũrakĩmenya na ndũratindanĩrĩra. No nĩũraigua thĩinĩ waku no ũraririkana gwĩ tũ story we. So niĩ ndĩraroka ngathi wĩra, ngaumagario. Na ona nĩngũkĩhĩmbĩrio bye. Ona nĩ ũrĩ wamenya kana he ũndũ ũthiaga na mbere Aca, niĩ bado. ndiatindanĩrĩra, ndiatindanĩrĩra. Nĩũĩ ndĩna mũthuri very responsible na very good. Yeah. Na nĩtũrakire. Nĩũĩ rĩu ndĩ No, rĩu responsible mwĩ rĩ, rĩu ndĩ gwakwa, twĩ gwitũ. So tũgĩgĩkora nĩtweka atĩa, madam rĩ, ĩ kawaida airĩtu a wĩra matikĩheagwo Sunday rũtha. Kairĩtu ngĩkahe Sunday rũtha. Ndakahe rũtha rĩ, kairĩtu gagĩthiĩ. Jamaa ĩkuo, Sunday maita maingĩ ndathiaga wĩra rĩngĩ wakoraga nĩegũceracererwo, tondũ nĩwona rĩngĩ niĩ ndĩ kũu, koguo niĩ ndĩrahũra nguo, ndĩreka atĩa, gũtheratheria kũu, koguo rĩ, nĩaraikaranga gũkũ na ndagathiĩ tene, na obvious Sunday gũtigĩkoragwo mawĩra mahingũragwo tene. Koguo rĩ, mũirĩtu nĩathiĩ. Hwaĩ-inĩ wakinya, mũirĩtu ndanoka. Ngĩũria ngĩmũhũrĩra thimũ, mũndũ Wambũi rĩ ndanoka, na rĩu tũtirĩ mũirĩtu wa wĩra. Akĩnjĩra ndũkamake, Wambũi nĩegũcoka, Wambũi ndangĩthiĩ, Wambũi ndangĩthiĩ kũndũ. Nĩona confidence ĩrĩa mũndũ enayo ũkarigwo ai, Kaĩ kũndũ ekũmũtũmĩte. kwani kuna yone. Madam ndokire. The following day rĩ, ngĩroka ngĩhorera mami, that time nĩtwaragia na mami. Ngĩmũhũrĩra, ngĩmwĩra mami, tondũ Wambũi ndanoka ira rĩ, kindly ndũgĩthiĩ kwao ĩ, ũthiĩ ũrore kĩ, nĩkĩ Wambũi arekire. So mami agĩthiĩ. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ na tũbia koguo mami nĩanjĩkĩrĩte haha. Nĩakenaga mũno. Koguo tondũ nĩũĩ kambuti ĩihũrĩte. Rĩu koguo nĩndakĩmũtũmaga agakĩnjigua. Ndona. Agĩgĩthiĩ, agĩthiĩ kwa Wambũi. Athiĩ kwa Wambũi rĩ, agĩthiĩ akĩũria Wambũi, ndakorire anga Wambũi. Wambũi nĩokire aitũrũrĩra nyina ũrĩa kũrĩa kũrathiaga. Niĩ ndanjĩrĩte. Tondũ nĩwona nĩgakĩnjĩtigagĩra. Na nĩwaririkana ona ũyũ wandĩka, anjĩra sitaki kukukosea. Kwa hivyo ndio maana ame Na hena watũnyatha we Ameenda. ũcio watũnyatha nĩwe ũrauga Watũnyatha nake atĩrĩ nĩwona, wamwĩra athiĩ nĩkĩ. ũyũ nĩndaingata. So I was really like, okay, what is really going on here? Na niĩ nditindanĩrĩre, niĩ I'm like, okay, andũ arĩa matateng'eraga rĩrĩ, gwĩka, ũngĩkona ngĩ react, ũndũ ũcio nĩ ũndangandangĩte, no ndĩronaga tu ngetua ndirona ũguo. So mũirĩtu rĩ, agĩthiĩ agĩitũrũrĩra nyina. Kuma February nginya September, mũthuri ũyũ atũire amũgiaga. Nĩguo igi. Hĩ, mĩeri igana. Wakĩmĩona. Mũtumia rĩ, ngĩhorera no ndĩraigua. But hĩndĩ ĩrĩa ndathire, hĩndĩ ĩrĩa ndahũrĩra mami nĩakĩheo ndeto, nĩaheo ndeto rĩ, ngĩmũhũrĩra hwaĩ-inĩ, ngĩmũria mami, ũthire werwo atĩa? Akĩnjĩra ndĩrenda ũke tuonane. Ndigũkwĩrĩra thimũ-inĩ ũka tuonane. Ngĩrigwo ai, karĩ atĩa ndĩrerwo. Niĩ na ndietereire, ngĩhaica ngari, gũtiarĩ gũtuku, ngĩhiũka gĩcagi. Niĩ nĩ ũkũhiũka tondũ ndeto cia kũigĩrwo ta icio Ah, na ti ndũĩ njega. nĩ ũrecirĩria hĩndĩ ĩyo ũndũ. Ona ndirĩ ũndũ ndĩreciria, by the way, tondũ nĩ ndatrustĩte mũthuri ũcio biũ biũ. Aha, niĩ rĩ, ngĩthiĩ rĩ, mami rĩ, gwitũ kwarĩ ndũma, by the kwĩna ndũma, kwĩna ngwacĩ, kwĩna tũmarigũ ũguo, kwĩna kĩ gatheri karakarangĩtwo karia. Rĩu mami ere oikarangaga, "Wanjikũ, amba ũnyue gaka." Ndĩrakũhe ũhoro. Ĩĩ, agaikaranga. Karia. "Wanjikũ, hena karia ngũtigĩtie Kwĩna haha." gatheri haha ĩ. Ngĩmwĩra, "Mami, nĩkĩ ndwambe nĩkĩ ũkũnjĩtagĩra kĩ?" "Ĩhĩ, amba ũnyue amba ũnyue gacai." Ona aima gacai. Okay, finally ndeto nĩ ciagĩkinyire Afrosina me ĩkĩo Yambĩrĩrie. Ĩkĩonwo nĩ yambĩrĩrie. Mũkũrũ akĩhe rũgano, kĩnjĩra ĩ ng'ang'a-rĩ, rĩu Wambũi rĩ, Ngũkwambia kũ? Nĩ nakũ niĩ ndĩrakwa ndarĩrire, ngĩrĩra, ngĩkira, ngĩrigwo rĩu ũyũ nĩ gũthiĩ ngũthiĩ kũraga Kana ũgwĩka atĩa? Kana nĩ atĩa, no ngĩra Hĩndĩ ĩyo ndeto rĩ, ndeto nĩ hingu. Nĩ athomete katiba ndeto ng'ang'a ũyũ ĩno rĩ, ya mũirĩtu. Gwĩtagwo Kana nĩ hĩndĩ arambagĩrĩria? Gwĩtagwo kwĩhĩtithio. Ndiũĩ makiuga Ah, atĩ ndehĩtithe ndehĩtithĩtie. No warora. No ndarora ũguo rĩ, ndona ta he kũndũ andũ Ũthiĩte marĩ rũgendo. kasarani makĩhĩtithania. Nĩ twagĩkora kũringana na nduru nduru zinasema katiba haijasomwa na ngĩkĩiganĩra tondũ ndikĩrĩ na uge na nĩ ũririkane harĩa ndĩ mũtumia mwega wĩna bata na kĩhiko. Rĩu move no ĩrĩa karũgano no karĩa ta gaka ka Jesũ gakũrora o mũtharaba. No mũtharaba. Rĩu ndaroraga o jamaa no ĩgwĩka atĩa, no ĩgũcenjia ona ndakĩigua. Rĩu niĩ ngĩgĩkora nĩ ndahorera o ũguo na ndathiĩ na mbere, no ndĩraruta wĩra Aga Khan, by the way. So mũthenya ũmwe ndĩ Aga Khan ngĩciria kũhũrĩra mũirĩtu ũrĩa wanyandĩkĩire marũa, ngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire athiĩ. Madam nĩ aheire rũgano, ngĩtuĩka statue nĩ kũmaka. Nĩ ũkũgega. Tondũ anjĩrire atĩrĩrĩ, "Mama Melvin, niliona mimi sitaki kukosea wewe na venye wewe ni mzuri, mimi hatujawahi kosana na wewe. Sasa mimi juu baba Melvin alikuwa ananisumbua, nikaona wacha tu niende juu mimi tumepeana respect na wewe sana." Hau rĩu ngĩmeria, ngĩthagumia. Niĩ rĩ, ngĩhorera, ngĩcoka rĩu ndainũka ona ndikũmũria kĩũria, but ndaroraga ũguo ngarĩ ũrona kĩmũndũ ũkona ta ũngĩkĩoya Kusumbua, ũguo. yani unaanzaga aje? Tũngĩkĩoya ũguo Ũgũtithie ũmiminde rũthingo. ũguo ta njĩra surely. Alafu rĩ, imagine a doctor, Rĩgĩtarĩ mũgima. Na in fact kiugo gĩkĩ ndagĩtarĩ nĩ kĩrarehe ndũgamano ĩtarĩ njega. Kwĩna, I don't know which spirit is affecting the doctors, yani mũndũ nĩ athomete maratathi enamo, but wisdom na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩngenagia mũno. Ndingĩthoma thĩinĩ wa Psalms, I think Psalms, Psalms what, wacha nicheki kidogo wega. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩega mũno, nĩkĩngenagia. It is in Psalms 19 hau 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 mũgwanja. Ũngĩthoma wega nĩ ũiguaga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai ũyũ tũhoyaga nĩwe ũtũheaga wisdom. Na rekei njĩre andũ a Kenya na arĩa angĩ maratuona mabũrũri macio maratuona, it is so unfortunate when you have a child or when you are a parent and yet what you have nĩ ũgĩ wa mabuku. Tondũ ũgĩ wa mabuku ndũrĩ kũndũ ũgagũtwara. Ũrĩkoragwo wĩ kĩndagĩtarĩ kĩnene but nĩ mũndũ useless, tondũ one, ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka na mbia icio ũrathũkũma. Ũrathũkũma mawĩra ma mbia mbia, but you don't have the wisdom to know ngũnyitithania haha, hũrithania haha. Niĩ nĩ heanaga rũgano rwakwa. Niĩ nderagwo nĩ mwarimũ atĩ wa icũgũ no mbaũni. Ndanyitaga mathabu kĩbaũ. Kĩbaũ. Out of 100. Out of icio twathoma, out of icio kĩbaũ. 20%. Ĩĩ, na ngakena mũno. Ĩni ona Nĩ njega. ndĩkĩrĩ Ndũrĩ na- nacio. ndũrĩ na zero Ndirĩ na zero. zero zero. Koguo niĩ rĩ, gũkorwo ndarĩ na kĩbaũ rĩ, gĩtiarimitire kũgũra cia kana kwendia cia, tondũ ũmũthĩ no ngwenderie kĩa maguta maguta. Koguo rĩ, gũkorwo wĩna ũgĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno thĩinĩ wa human being, tondũ kĩu nĩkĩo kĩgiragĩrĩria we wĩ mũthuri ndũgũkoma na ng'ombe, wĩ mũtumia ndũkũhikio nĩ nyau. 'Cause there is a Wĩna difference. knowledge, Yes. but you don't have wisdom. There, yeah, thank you. Na ti othe, nĩ kũrĩ makĩrĩ na both. But Tũtigagĩkĩre nĩ rĩgĩtarĩ othe. Okay, nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, hena tũ story twĩho nĩ tũrarora trend ĩrĩa ĩrathiĩ, ũraigua tu ndagĩtarĩ arekire ũũ, ndagĩtarĩ Na nĩ arekire a ũũ. graduate fulani. Seriously, what is that? So we have to balance. Even if you are a doctor, please try to seek the wisdom of God, tondũ Ngai nĩwe ũheanaga wisdom. Na arabu andũ aingĩ athomu matiendaga Ngai, nĩ meiganagia mũno. Ũkoraga matira ũhoro wa Ngai nĩ wa andũ arĩa rĩrĩ very foolish, nĩguo twĩtagwo, andũ aya a gwetha mwathani, a gwetha Kana muoyo. akũhacũ gweterera Ngai. A gwetha muoyo rĩ, nĩ mahacũra. But now niĩ ndĩ a career man. Oh, you- Mũcara nĩ ũraingĩra. We Ti ũkiuga ndĩraiga, ti ũkiuga ndĩraiga. Wĩna career Do you rĩ. need God? No ti othe. Tũtigagĩkĩre nĩ some of them. Nĩ kaũndũ gekuo Kenya. Ĩĩ, nĩ kaũndũ gekuo Kenya atĩ we wona wakinya harĩa we ũikaragĩra gĩtĩ gĩa gũthiũrũrũka. Thiũrũrũka. Gĩa gũthiũrũrũka ũguo atĩ we ugaga rehe, twara, nengera, we Ngai ndũrabatara. But it is so unfortunate for Ndũrĩ na such a ũgĩ, man he ũgĩ ũraga. because hena ũgĩ ũraga. Noguo nĩguo ithuĩ andũ ahonoku na andũ arĩa moĩ Ngai ũkoragwo twĩ very different na andũ acio, tondũ okay, me am a phlebotomist, phlebotomist by profession. Yes, mũndũ ndakarauga ndue ndĩrĩ mũndũ very foolish atĩ ndiramenya physically na physically. We, I'm very informed. Niĩ nĩ ngũgũtheca cindano na thime thakame nyone ndakũruta igana atĩa. Korwo nĩ ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ Because wa I am kuonire. a, koguo rĩ, I am happy because I am having the wisdom of God and the wisdom of this Na maũndũ ma thĩ. wa maũndũ. No Ma rĩu rĩ, reality. ũkoraga rĩrĩ, people in the career, they look into the scientific story so much they remove God in their life. Na rĩu nĩkĩo ũrona mũndũ ũyũ rĩ, one ndagĩtarĩ, there are some things atarahota kũringanisha. Nĩ wamenya rĩu airĩtu, ũhoro wa airĩtu nĩ ũmenyire rĩu. Rĩu nĩ Hau nĩho ndĩ tuma. mũmenyu, no rĩu ona Nĩ ũkũhota ndamenya kũmũbĩci ũmũrie ndaigua ndaigua atĩa. Ona ndamenya rĩ, Nderwo atĩa? Ririkana ndĩ mũtumia ngatha. Kĩhiko gĩtigũthũka. Na ngathoma harĩa kĩhiko-inĩ, nona harĩa harĩa mũtumia ngathokĩra rũcinĩ, Agathiĩ gũcaria. Agathiĩ gũcaria, akarehe indo na meri. Rĩu niĩ Wanjigũ ndarĩ o nĩ mũribe rũcinĩ thaa 11 ngathiaga kana nĩ kũgĩra indo. Arokaga tene. Arokaga rĩu rĩ, nĩwona nĩ gũthoma Bibilia handũ hamwe, no gũkũ ũngĩ ndirathoma atĩ nama nama Ngai witũ ti wa kũhinyanĩrĩria. Rĩu ndiathomaga, ndathoma Harĩa ũkĩraga tene, ũkaroka ũkĩraga tene rĩrĩa ngakĩroka mateire tene nyina. Tanjĩra ma. Ũgatiga njamba. Ũhĩtũkanage na hiti na gũkũ no igua nĩ irarĩa ciana, no Ngai nĩ mwega. Njamba nayo ĩkehiũhĩria. Njamba nayo ĩkehiũhĩria kũrĩa na nĩ mwathani Ngai kwĩ Jehova tũiguĩre. No nĩ ndaiguaga ũru mara kũmenya ndĩragayana thani nau warora ũguo kũrĩa Ngai mwathani tũragayanĩte na ũyũ. Wamenya we tiga ũguo, wamenya wekire atĩa, rĩu hau nĩho ndĩ, wekire atĩa, ũkamũrora ũkauga haya, ũyũ Mwathani. ararĩ haha Imagine. na nĩ niĩ ũyũ. Tanjĩra, arabu ũndũ ũrĩa wandakaragia ma ndamenya rũgano rũrũ, mama, thani ĩyo na ndĩrathire gwetherwo mũkawa, mama, no mũkawa ũrĩa ndakire niĩ Warehire nyũmba. Kai, atumia tũkona ũhoro tũkĩrũga mĩhiko. Nĩ ũkũmĩrĩria. He, no ngweterera mwetereri aumĩraga na maũndũ mega we. He, niĩ rĩ, ndathi kwĩ mũkũrũ akanjĩra, Wanjikũ, Ũmĩrĩria. ko ndiũmĩrĩirie gũkũ gwa icũgũ rĩ, Tingĩkũrĩte. Mami ndonaga tondũ nĩ agĩkagwo atĩ akahiũka agathiĩ riko, agakoma riko. Baba nake ndakĩrĩ nyũmba, agakoma kũu. Rũcinĩ rĩ, mami agokĩra tũgakora arugĩte cai, ũkarigwo kamũkũrũ okĩrire tene atĩa. Kumbe Kumbe. riko nĩrĩo rĩrarĩ bedroom. Wo. No ndakora, mami Na ndarĩ ora. ndakauga. Na ndakauga. Na ndakareka Na ciana imenye. Ona tiga ta ũguo, ndaugaga nginya mbu. Rĩu we no agũkwĩra atĩ Wanjikũ, mũndũ no gũkirĩrĩria. Kaĩ ndakĩũmire ma kĩu ĩ. Rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndanjirie kũhũrwo ta mboco wega, kũhũrwo wega. Gũkandwo haro. No rĩu ndacoka ndamba o jamaa ndĩramĩtiga gũkũ, koguo ndĩrĩ na bata nani. Rĩu maũndũ mangĩ ũkaga kũririkana, gwĩkania mathabu 1 2 ũkanyitithania ũguo ũkona ai, handũ haha rĩ, na nĩma mũndũ ũyũ ndarĩ na bata nani. Na nĩkĩ? Niĩ ndauma nyũmba thaa 11 na ndahĩmbĩrio nderwo go is go. O ta mũtumia ũrĩa wa kĩ wa meri rũcinĩ Bibilia-inĩ, ũkaroka tene. Atigwo. Atigwo rĩ, niĩ ngĩkinya Juja rĩ, ndakorire shootout. Shootout. Ya nĩ uma nakũ? Niĩ ndĩ mũrĩe mbembe haha. No, wakũratha. Ona ndingĩkwĩra. Nĩ thutha wamenya ũrĩa kũrathiĩ nyũmba? Ĩĩ. Nĩ warakara? Rĩu ndarakara, Kũu nona nĩwe no arakarithia ndĩrakĩonania we. ũguo, no mũhaka ũrakare because you are a human. Yeah. Ngĩgĩikaranga nĩguo ndagĩkorire shootout. Gũkinya ũguo Juja rĩ, ndioiywo shootout. Na jamaa ũtigire mũciĩ. Ha. Niĩ ngĩkama, ngiuga atĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa Westgate kwarĩ na attack. No ririkana hĩndĩ ĩrĩa Westgate kwa attackirwo, that was back in 2017. 2017 ama? 2017. 2017. Ama ni 2014 hapo. 13. No, ni 13. Westgate. 2014. Eh, hapo. I Yeah, think 2014. yeah. 2014 niguo kwarĩ na Westgate. Rĩu niĩ rĩ, ndarathirwo 2014 August. Ehe. Wanyita? Warathirwo kũ? Ũgũthiaga kũ? Wĩ kũ? Mwĩna ũ? Gũthiaga wĩra nyuma wika ndĩ Nissan-inĩ. Ĩmwe ndagĩikaraga, okay, ikanga nona harĩa rĩikaraga Nissan-inĩ. Mwena ũyũ ũngĩ rĩ, the opposite, the kwenye kunapimana na makanga, ukiingia Nissan, hau niho ndaikarire. Tũtĩ tũtũ Tũtĩ twĩrĩ. tũu twĩrĩ. So njikarĩte haha, twakorwo shootout Juja. Shootout ithuĩ tũkĩhĩtũka. Twahĩtũka rĩ, rithathi yaimire thutha. Ĩũka ĩkĩgũtha ngari, ĩkĩgũtha gĩtĩ gĩkĩ. Yauma thutha kũrĩa? Ĩĩ, thutha, nja wa nja. Ĩkĩgũtha ngari, ĩkĩgũtha gĩtĩ gĩkĩ kĩa thutha, ĩgĩkĩra, ĩgĩũka gĩtĩ gĩkĩ kĩngĩ, ĩgĩũka ĩkĩngora. Niĩ na ndiramenya. Niĩ nĩ gũkoma ndakomire thĩ. Kwĩna andũ thutha waku Hakuna, waku? hakuna watu. Okay. I was now the first one, now from back. Hata kama not the exact seat ya kutoka nyuma. So venye nilifika hapo. So ndĩrona wĩ kũrĩa mbere. Yes, haha. Hakuhĩ na mũrango. Yes. Just there. Ĩĩ. No nĩwonaga na gũkũ thutha gũtirĩ andũ. Koguo kĩrĩa rithathi ĩyo rĩ, yoka Kuo yahĩtũka nĩ mũndũ itĩ ici wamenyete ciothe. harĩa ũrĩ. Me, right now nĩguo nyonaga nĩ ta kwarĩ ndeto ta ĩyo. So niĩ ndakorire nĩ ndakoma Tondũ nũ thĩ. wakĩrathagwo That was the matatũ-inĩ. question. Nĩ ndakoma thĩ, niĩ ndakomera guoko gũkũ. Rĩu ndakoma ngĩrora na gũkũ, nyamũ ici irauma. Hĩndĩ ĩyo twarĩ Aga Khan nĩtwathomithagio ũhoro wa yani you take cover ukiwa kuna shida kama hiyo. So niĩ ngĩgĩkoma thĩ. Gũkoma thĩ rĩ, okay, I could feel there is something, a loud bang imepasuka kwa mwili yangu, but I was not understanding nĩkĩ gĩathiĩ na mbere. But mi nililala tu. Kama nilikuwa na earphone nilistuka tu zimeanguka. Tondũ it was a big bang in my body. So mi nikalala tu hapo chini, not knowing kwathiĩ atĩa. Nake driver rĩ, ahĩtũka hĩtũkire hau, yani ogoka gokirie ngari mbere akĩrũgama, ĩguma kũrora nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Agĩcoka na mwena wake, agĩũka rĩu mwena ũyũ ndarĩ, tondũ nĩwona rĩu ndĩ mwena wa ndereba. Kũrora ngari-inĩ rĩ, aranyona, arona he mũndũ ũkomete. Akĩũria ikanga, okay, ikanga rĩkiuga atĩrĩ, twende. Driver agĩcoka gũthiĩ kũingĩra rĩ, akĩona ndĩ thĩ. Na nĩ kuma na commotion go around. Nĩ kuma na Ithuĩ commotion. twokire, nĩ nona ũrĩa commotion. ũkinyaga handũ ũguo, twakorire shootout. But we could see from now the window, nĩ ũrona, nona ũrĩa mũndũ onaga movie tũ mchanga mchanga inarukaruka. Tondũ it was like dudududududu evil. Tondũ ndacokire rĩu kũrealize after ndatwarwo thibitarĩ na ndaikara, tũkĩanjia rĩu kwaria na andũ chatting. Ona ũgũcoka ũguo. Ũmenye hatĩrĩrĩ, bullet ĩyo nĩwe ĩkwerekeire, nĩ ũmenyire? Okay, Wĩ mũrathe. Ndinamenya that time. Na nderwo nĩ ikanga rĩu ndatua gũkĩra rĩ, ngĩigua guoko gwĩ kũritũ mũno. Ikanga rĩkĩnjĩra atĩrĩ, "Madam, ni kama wewe umeshutiwa," tondũ ndũiguaga ruo. So venye nilikuwa na mashuka hivi juu natoka na rugo, ni mahali sasa lazima nipande pikipiki, so unajikava sana mashuka, ona no uko na ngofia. So niliingiza tu mkono, nikatoa, nikaona ni damu. So that is how I realized kweli nĩ ndarathwo. Ngĩgeria gũka rĩu gĩtĩ gĩkĩ kĩa nona after driver seat, nilikuwa nataka kuja kwa hii seat juu harĩ na mũtumia warĩ hau, by the way etagwo Wairimũ. Ngĩenda gũthiĩ hau he Wairimũ, but Wairimũ ona ndimũĩ, ndacokire kũmũmenya rĩu after tũkĩaria, ĩ njĩtagwo Wairimũ kĩkĩ, arabu rwamenya haha nĩ kũmenyana, tondũ rĩu kwĩna thĩna woneka, niĩ ndĩ gĩkuũ-inĩ, tondũ niĩ ndoĩ warathwo nĩ gũkua Ona wĩ ũrakua. mũgandu no nĩwona Yes, thakame no kũu wĩ nĩwona mũrathe. Thakame. So I knew rĩu niĩ nĩ kwanjia kwĩgaya, nginya thimũ ngĩanjia kũruta pin, nĩ ndarutĩte pin. Wĩ ngari-inĩ? Ĩni. Ona ũtarĩ ũrarutwo hau? Akĩrĩ kwĩgaya, tondũ rĩu rĩ, ũtakĩũĩ kana nĩ ũgũkinya. Ũregaĩra ũ? Ndĩregaya ũrĩa wĩ hakuhĩ. Ũramwĩra atĩa? Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, rĩu thimũ rĩ, nĩ ndaruta pini. Ĩ, tondũ Ke, meciria hũrĩra mararia atĩ rĩrĩ. tokorwo ndigũkinya ona thibitarĩ. Hũrĩra In case andũ of aya, anything. ũhũrĩre ũyũ, ũhũrĩre ũyũ, na akĩhũrĩra husband, na akĩhũrĩra my sister In ũyũ case ũmere pini nĩ ĩno. Wĩ kĩa-inĩ. Ĩ pini ya M-Pesa ndianeanĩte. Ĩ, nĩ mebange na Safaricom. matigũkĩruta mbia. Aca, nĩ He hau ha pini. Ah, ah, pini ndarutire yakwa ya the handset. Oh, okay. Ĩ nĩ ũndũ wa because Ĩ, nguga nĩ ya M-Pesa. Ĩ nĩkĩ ndĩramahe nĩkĩ, we mũndũ akuaga na indo ciake. Kemakagiĩkĩre mbere. Mebangage onao karĩ ni ndĩrateithagia we. Rĩu rĩ, niĩ ngĩka atĩa, ngĩmũnengera thimũ, akĩhũrĩra madam ũngĩ wetagwo Bethi, ngĩmwĩra Bethi nĩ mũrata wakwa na e Aga Khan, koguo rĩu we rĩ, aria nake we mũmenye kĩ ũrĩa ngũkinya kũ, okorwo nĩ ngũgĩkinya ndĩ Thibitarĩ. sawa. Na tũkĩaranĩri nake, ngĩmwĩra nje Bethi nĩ ndarathwo ĩ, na rĩu ĩ njeterera ĩ kũu casualty tũgĩbangwo nĩgetha kĩ ngore ndĩharĩrĩirio. Ũguo nĩguo gwathire, tũgĩthiĩ nginya Aga Khan. Ngĩkinya Aga Khan rĩ, I was still alive, oh thanks No to God. thakame nĩ ũbleedire Thakame mũno? nĩ ndĩraigua rĩu, kwanza ndĩraigua ruo biũ, tondũ ona nĩ twagera kũndũ gwĩtagwo Plains View hau Ruiru. Ngĩkinya Ruiru nĩ ndaiguaga ruo mũno, so I had to pass by thibitarĩ nyambe heo first aid. Hĩndĩ ĩrĩa maiguire nĩ rithathi rĩ, aca, kĩrĩa Hĩndĩ ĩyo ndekire na nĩ ndona rithathi rĩ, nĩ ĩ mwĩrĩ kana nĩ ilipasuka, ilipasukia ndani. So ngĩgĩkinyio Aga Khan, ngĩkora nĩ njetereirwo, ngĩkĩingĩrio theatre that very moment. That was the first time. Ndacokire ngĩthiĩ maita mangĩ 7 aga kĩrĩa theatre within that one month, tondũ ndarĩ thiĩ ndutwo manyama maya mahĩte, tondũ rithathi ĩno yarĩ ĩgathondeka, na nĩ ngũkũtũmĩra mbica icio nĩgetha ũcione. Nĩ ndĩ nacio, tondũ ndathondekagwo nĩ mũthũngũ, koguo rĩu mũthũngũ anjĩra, "Do you want to take a picture?" Ngamwĩra shake, ngamũne thimũ akahũra mbica. So nĩ ndagĩthondekirwo, Ngai nĩ mwega, o ngĩgeragĩra maũndũ-inĩ ma ruo, tondũ one, ndarathirwo Tuesday, gũtirĩ mũndũ werirwo nĩ ndarathwo. Ĩ, andũ anyu nĩ mamenyire mũthuri? Andũ aya nĩ mamenyire, but hiyo ilikuwa full stop. We. In the mother side, mother in law side, gũtirĩ mũndũ ũngĩ werirwo. Rĩu mũthuri ũyũ okaga agoka kũnyona, na okaga hwainĩ, no mũhaka niĩ ingĩahũrĩirwo thimũ nĩ soldier nĩgetha ndĩmwĩtĩkĩrie ndĩ staff. He was taking advantage of me being a staff nĩgetha oke kũnyona, na tondũ aroka kũnyona, oke oke ikarĩre gĩtĩ hau ũguo. Agũkwa Rĩu ona thimũ. Mũthenya ũmwe ndanamũria atĩrĩrĩ, ĩ we Ũkire nĩkĩ kwĩrorera ũtinda thimũ. ũgĩũkire kũ ndũngĩkĩhũrĩire thimũ handũ ũtinda ũgĩũka gũchati? That was what he was doing. Haya. Na ũmenyaga kana ndiragĩbatara kĩndũ, all thanks to God, tondũ Ngai nĩwe wanginyĩtie hau na nowe ũnginyĩtie haha, tondũ Aga Khan ndaheagwo kĩrĩa gĩothe ngwenda, tondũ ndĩkĩrĩ staff. Okorwo nĩ irio kitchen ndĩraheo, ngareherwo kĩrĩa ngwenda. So I was okay, atirĩ kĩndũ mũndũ ũyũ arabatara no athire Mũtiraria agũre we tũma- e thimũ-inĩ? Hĩ, aroka agagĩkoya thimũ akanjimũchatũ ti gũgĩchati na mahiki make. Basically rĩu ndakĩeherire out of the field. Based ya thibitarĩ. Based ya thibitarĩ. Haya. No no wega no aragĩũka. No wega no akĩonekaga physically, no rĩu rĩ, mũndũ gũka acoke atinde thimũ-inĩ, surely what do I need the phone? Nĩ egũikara mũno? Hata kaa sana, ni ile tu ni ĩtagwo kĩ? Ile tu- Kuoneka eho no ndarĩ ho. Hivyo tu. So nĩ agĩũkire na ndirĩ na thĩna nake. It's okay, we kuja tu ni sawa, umekuja. Ndarathwo Tuesday. Sunday kwarĩ na mũcemanio wa cousins kwao, their homestead, sio ati kwa wenyewe. Mathai nĩwe nĩwe warugaga, nĩwe warũgamagĩra andũ aya. Do you know okire akĩruga nake mahe gĩa kũrĩa na gũtirĩ mũndũ werirwo thibitarĩ? Aya. Ona ko no kũriganĩrwo rĩ, kaĩ akĩriganĩirwo na ihenya atĩa? Ndangĩriganĩrwo. Tuesday na Sunday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Sunday, ũcoke ũriganĩrwo kwĩ mũndũ mũrathe. Kwaca kũrathwo. Ehe, kũrathwo nĩ gũikĩrio ihiga. Haya. Rĩu rĩ, niĩ mũndũrũme oka rĩ, ndamenyire gũtirĩ ũndũ andũ merĩtwo a mwena wao, including brothers na sisters cia mũtumia ũyũ, gũtirĩ mũndũ erĩte. Gĩtũmi kĩarĩ kĩ? That was the Ndĩrageria reason now. Gwetha gĩtũmi. That was the reason ĩrenda kũmenyeka rĩu. Andũ anyu a mũciĩ Andũ aitũ nĩ marĩ sawa. Nĩmokire? Walikuja, hao walikuwa sawa, waliniangalia vizuri sana. Rĩu rĩ, nĩigua gũtinerwo, ndamenya nakĩ atĩ mũtumia ũyũ ndanera andũ ao kana mũthuri ndanera andũ ao niĩ ndĩ mũrathe? One, o nĩo mokaga mwena wao, mũthuri nĩ okaga, lakini mũtumia kana mother-in-law okire maita merĩ thibitarĩ. Rita rĩa mbere nĩ gũka gũ confirm wĩra wake wa mahoya ma Uganda nĩ warutĩka. Oh. Aha. That is what I came to realize now. Because I don't understand why mũtumia wa mũrũguo nĩ arathwo Nĩ no thibitarĩ. ndũkwĩra nginya neighbors, immediate neighbors. Na atumia mũgĩũke nao thibitarĩ Yes. kuona mũrwaru? Yes. Your daughter in law. Yes. Haya. Another thing is this. Niĩ ndapostire Facebook after I was shot. I was thanking God. Ũrĩa postaga tu. You know, hizi posts za Facebook watu wanaonaga tu ni za ujinga. Zinasaidiaga sana. Na nĩ ũmenyaga maũndũ mangĩ maingĩ mũno ũtoĩ. So I posted after I was shot. So when I posted, ndũĩ karehire ngahiha kaũndũ kau ga gũposti. Ndianagirio gũpost tene, ona wahota kwanũrwo nawe. Wĩmenyerere mahiga. Ũrerwo atĩa? Ĩĩ, Ndũgapost. ndũbatiĩ gũposti. This my page. Ndũbatiĩ gũposti. Nĩa marakwĩra? Nĩ mother-in-law na mũthuri. Nĩkĩ gĩtũmi? Tondũ nĩ ũracambia family. Ngĩmũria ndĩramũcambia nakĩ? One, andũ aya nĩ mamenyire na matiendagwo mamenye. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, okay, rĩu ngũrie ĩ, we oka na gathimũ hwaĩ-inĩ mũthenya ũcio rĩu ndamenyire rĩ, ndamũria atĩrĩrĩ, we ta reke nyambe ngũrie amba ũige thimũ yaku thĩ tondũ nĩyo thimũ ũkaga kuona na ndikĩrĩ tene nĩ ngũkũria ciũria. Atĩrĩrĩ, we na nyũkwa rĩ, nĩguo ndahũthĩrire kiugo kĩu, we na nyũkwa rĩ, mũngĩaikirie tĩri iciko cigana irima-inĩ rĩakwa tondũ gĩkĩ kĩarĩ gĩkuũ? That is right. Niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrehe tondũ nĩ ndarathirwo. Thaa ici ndĩ macini mwena ũyũ na mwena ũyũ, ndĩ arm sling mwena ũyũ na ndĩ macini mwena ũyũ. So ĩno yarĩ riboti ya gũkua. But you and your mother decided not to tell anyone. Why? Ta njĩra nĩkĩ? Ekwĩra atĩa? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩĩ ũrendaga mareragwo nĩgetha tondũ nĩ ũhiki ũretanagĩrwo. Kĩu nĩkĩo kiugo ndirikanaga njũririe. Wĩ thibitarĩ? Yes. Tondũ nĩ ũhiki ũretanagĩrwo. Ĩ tũkĩnegenania biũ. Na waya manyora Facebook rĩ, makĩhana tarĩ gwĩtwo metwo. O rũciũ, ũyũ, mũthenya ũyũ ũngĩ, ũyũ, magoka. Ndakwĩra nginya kwĩ andũ marĩraga maithori. Because the family members ona arĩa marona rũgano rũrũ wananipenda sana. Family tiga rĩu family ĩyo rĩu na sister ciake na brother tondũ Makoragwo mena roho itamenyaga nĩ roho wa mũthemba ũrĩkũ. No rĩu ũcio nĩ thĩna wao. Tate niĩ ndi me I don't I can't beg you to love me. I can't beg you to like me. I like myself. I like myself. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ investaga na kwĩyenda, it is me. Tondũ gũkũ nĩkuo ndĩrakena. Nĩguo. Kũu igũrũ twĩragĩra andũ rĩ, gũtirĩ tũrathiĩ. Na ũngĩthiĩ Koguo kwambia nĩ ngenerere. ũkenerere gũkũ. Nĩwona gũkũ? Yeah. Gũkũ nĩkuo kwĩna andũ aya arũme ega. Atumia ega tawe ũguo ũrona, nĩwona ũkĩrĩ mũndũ mwega. Na ndiũĩ kana ũkĩrĩ mũndũ. Ngĩona na kũu gwitũ, nĩwona kũu gwitũ kwĩna thĩna. Ngũkwĩra. Rĩu rĩ, ithuĩ gũkũ nĩkuo tũbatiĩ gũkena. Na mũndũ ũyũ ndarenda ngene. Tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arangiria kũingĩra Facebook rĩ, one, nĩ wangiria freedom, hena freedom wa admin thĩinĩ wakwa. Tondũ Facebook nĩ yao. Kana ndirĩ ndakinya, kana ndirĩ over 18. Nĩ ũkinyĩte Na nĩkĩ ngĩciria. kĩratũma na rĩu ndĩkĩrĩ fourth floor mangiragia nĩkĩ kwĩyaria? Mũndũ ũkinyĩte fourth floor no akũgirio aingĩre Facebook? Rĩu rĩ, ngĩrwo nĩ ndarumwo one, nderwo atĩ ti ũhiki ndĩretanagĩra, koguo ndirabatiĩ gwĩtana, gũtirabatiĩ gwĩtanwo, na ndirabatiĩ gũposti. O ciana nĩ cikĩrirwo mamu nĩ mũrwaru, kũrathiĩ Ciana rĩ, nĩ finally nĩ arĩa nene hihi. Ciana nĩ cierirwo, na ciana nĩ ciarekirwo ciũke after kũgigiana, nĩ marekirwo moke na manyone. Tondũ ciana ciarĩ traumatized. Kũmenya, unajua watu wana, watoto wanasemanga mtu akidushiwa anakufanga. So they were knowing mam nĩ gũkua arakua. So they were pressuring them wakuje wanione. Finally nĩ mokire na makĩnyona. Rĩu andũ aya mokire rĩ, nĩ marehire ngahĩha nyingĩ mũno. Aya mokire kũnyona relative wao. Madamu akĩmenya nawe ngũgwĩka kĩũndũ ũtarĩ wona. Aikarire ũguo akĩihũrwo nĩ roho wa Lucifer. Agĩthiĩ agĩbanga marĩa abangire. Agĩũka thibitarĩ rĩa kerĩ, the second time, agĩũka na kanyamũ. Karĩa okire niĩ nĩ ndakĩmuonire. Niĩ nĩ njugaga nĩ ndamuonire na ritho rĩrĩ rĩakwa. Agĩũka. Cai no aigua nĩ gwĩkĩrĩrwo ndĩrekĩrĩrwo. Agĩkĩra cai, agĩcoka agĩkĩra kanyamũ. Nĩ ũrona? Of course. No nĩ aratua ndiramenya ũrĩa arareka. Ũkĩmũrie nĩkĩ wekĩra hau. Ĩhĩ, ndĩrenda kuona action, nyendaga kuona action. So madamu agĩũka, akĩmũria mami, ndona cai ũcio nĩ mũthũku. Cai wĩna iria na macani. Cai wĩna iria na macani. Na no igua cai nĩ wagakani ona ti wake. Koguo ũkagũthũkia kĩndũ ona atara investĩte. Tondũ ndĩraheo nĩ tondũ ndĩ waka wa kũu. Koguo nĩ kĩo gĩakwa aroka kũ violate. Tondũ ko ndarĩ mũru, agakani andũ mabutĩtwo mũno nĩ kũiya. Agakani andũ mabutĩtwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. But ndaikarire 5 good years. Na Ngai nĩ mwega ndirĩ handũ ndanyitirwo na kũiya because I know who I am. Nako, in fact, ndarĩ handũ ona ingĩoire indo nyingĩ mũno by the way. But moko maya makwa rĩ ti ma kũiya. So, mũtumia ũyũ nĩoka na ageria kũhe poison, tondũ nĩ poison endaga kũhe. After nona nĩ nda expose ũhoro ũyũ nĩ ndarakara na nda post Facebook. Koguo ona kaba njehere. Ũhoro wa ma. Ndũgĩte ndagĩtarĩ hau mere gwekĩka gwekĩka. Thimai cai ũyũ. Wekire atĩa? Niĩ reke ngwĩre. Niĩ ndaigire Tondũ nĩ ũndũ weyonera na maitho. Ndaugire atĩrĩrĩ. Na ndaumĩte kũu arĩ o kũu. Thikĩrĩria. Nĩwona harĩa nderirwo mũndũ nĩakiragĩrĩria. Kau noko karandanga. Ũkiuga ndikũmwanĩka. Ndikũmwanĩka. Kenjige. Kenjige ke cai wĩitwo. Ke cai wĩitwo na nĩwe waitire. Tondũ ndangĩetĩkirie gũtiga cai ũcio hau ndũkamenyeke. Niĩ ndeto na ngĩkirĩra na ndierire mũndũ. No nĩ ndarigirwo atĩrĩrĩ, what a life. Huyu mtu ni nani? Nikanyamazia tu. Haha hena kũrathwo, haha hena ũndũ werehe. Yes. Yes. Haya, niĩ rĩ, ngĩhorera, ngĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa ngĩikara o Aga Khan rĩu ngĩthondekagwo. Mũico wa, I think around September, nĩguo ndacokire rĩu ngĩheo rũtha. Ngĩheo rũtha, niĩ nĩ niĩ ndarathirwo, niĩ nĩ niĩ njũĩ Ngai andutĩte kũ, niĩ ngĩbanga mbia iria ndaheirwo rĩ, ngĩbanga kanitha ũrĩa ndathomaga rĩ, wacha nipite huko, Nikirudisha shukrani. Nĩ wahona rĩu biũ? Ndahona, ti kũhona biũ. Waikarire kũu for how long? Ndaikarire one month. Okay. Ah, hĩndĩ ĩno ndabanga kũinũka rĩ, niĩ rĩ, nĩ niĩ ndĩretha ngari. Mũthuri ndĩthi oke arute mũtumia kĩrĩa thibitarĩ. We, Mũtumia ararĩ mũrathe. niĩ nĩ No nĩ ndatha- mũrwaru. Niĩ nĩ niĩ ndetha ngari. How? Ndĩna ĩ thimũ akĩrĩ ndĩrahũthĩra ndĩ thĩinĩ wa wodi. Ng'ania he mũndũ arata wakwa twetanaga Mũtutho. Mũtutho, njethera ngari. Wa discharge rĩ, ĩti ũhũrĩre mũthuri oke. Atĩrĩrĩ, Amenye atĩrĩrĩ, mũtumia ndamũhũrĩire. gũkinya atĩa mũciĩ. Eh, ndũhũre mũcere Gũthiaga ũmwe maĩ. atĩa? Ona nĩguo mũranjĩra atĩ kwĩ athuri, athuri makoragwo ha? Nĩ kũrĩ gũtiagĩte. Arĩ kũ? Hai no ngakarangĩra, ndiũĩ makarangagwo na maguta marĩkũ. Tondũ rĩrĩ, angĩkorwo ndakarangĩkire, ĩ mũthuri atĩ nĩ niĩ ndĩretha mũndũ wa kũnyinũkia. Mũrwaru. Ũyũ We nĩ nĩwe mũrwaru, ũyũ ũyũ nĩ mũrwaru mũrwaru we. ũyũ. We nĩwe ũyũ mũrwaru. So, niĩ nĩ ndethire Koguo ngari. nĩwe weinũkia. Niĩ nĩ ndethire ngari. But the funny thing, andũ aya no moka. Makũragia tũrainũka atĩa? Ĩĩ. Kana nĩ atĩa? Kĩmera nĩ Niĩ ndeta rĩ, ngari. nĩ ndeta ngari. So, niĩ ngĩgerera Gĩthũrai, ndirikana ndagerire Gĩthũrai 44, nĩ ndoĩ handũ tũgũraga itĩ cia plastic, ngĩthiĩ ngĩgũra itĩ. Ngĩona kanitha nĩ ndatigĩte kwĩna thĩna wa itĩ. Ngĩthiĩ ngĩtwara kĩ? Ngĩgerera Kawĩra kanitha. akĩgũra narua ithi twambe ũthiĩ ũikĩrie mũciĩ ningĩ Ta kawangĩgerera thikĩrĩria. church. Ta horera. Ko Wambe nĩ ũthiĩ ũhiũhĩrio ũmenye mũciĩ ũrĩa kũhana. ko nĩ Kana nĩ ndakuire. kuga nĩ ngatho. Thikĩrĩria. Ngai harĩa wanduta ngũgera church. Ko nĩ ndakuire rĩ, ĩ ko nĩ ndakuire, ingĩagereirwo kanitha o ĩyo ndĩ ithandũkũ. Okay. So I had to do that the same tondũ nĩ Ngai nĩ ndahona. wahonokia. Nĩ wahonokia. Na we nĩ na ũrera kwarehire Ngai atĩa? Rĩu nĩ wĩra ũrĩkũ mũratũrutithia? Nĩ wĩra ũrĩkũ? Wanjikũ nĩkĩo ngwĩra andũ rĩ, ndũkoragwo na mũtwe mwega we. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũratũrutithia? Nawe Tũgĩthiĩ womire kanitha. atĩrĩrĩ tũragera church. Of course. Na nĩho ngwĩrire focus. Gwĩtigana na andũ ũrĩa marauga. Tau Batimayo wangenagia mũno ngĩthoma ibuku rĩa Ngai tondũ rĩrĩ, Batimayo ona mamwĩra kira, augaga Jesu mũrũ He wa shouted Daudi. more. He shouted more because he knew niĩ kĩhera ndĩrenda niĩ ti inyuĩ. We aria, inyuĩ aragiai. No nani ndĩramenya kĩ? Tondũ niĩ nĩ niĩ ndahonirio. Andũ a kanitha gũkũ ũragera nĩ mokaga gũkuona. Walikuwa najua Nĩmokire na gũkuona- walikuja, nĩmokire gũkuona? walikuja. Eh, ningĩakirwo. Walikuwa sawa. Na Koguo pastor, nĩ pastor nĩokire? Twaririe na pastor, ngĩmwĩra nĩ ngũgera kũu na nĩ hĩndĩ twauma thibitarĩ. So we communicated. Pastor nĩokĩte They gũkuona? waited, yes. They waited for me mpaka church. Oh. Tukaenda tukaomba. Mwanake ona ndekũingĩra kanitha. Ona nyina ndekũingĩra kanitha. Rĩkangĩrora rĩkangĩata Kũrakara. tũinũke. Wanyita? Tondũ ũndũ ũyũ rĩ, it is not in them. We nĩwe warehe. But the fact remain, we nĩwe ũrĩhire ngari. So ngari nĩ ya Ĩĩ. koguo na ndaigua tũkwamba gũthiĩ Thĩka tũcoke tũcoke Ndarugu, iyo nĩ cinda yangu. Reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta Nĩ rĩrĩ. ndĩrarĩha. Ta gũkorwo wĩ the boss. Ithe, you know, you are the say. Na hau nĩho atumia tũrabatara kũmenya. Andũ aya matirabatara kĩrĩa ithi. You need to say. You need to have a say, surely. Tondũ if you don't have a say, ũgũkorwo na thĩna. Na reke ngwĩre, ũrĩhinyagĩrĩrio ta kĩndũ gĩtarĩ njĩra. Na tũgĩkĩinũka. Na tũgĩkĩinũka. Ũkorwo hihi nĩ wagĩtĩka advantage nĩwe cĩ. Okay, reke Kana ngwĩre. hihi nĩ maũndũ maingĩ all around ona nĩ ũreyũmia. Ũkauga ndoka thibitarĩ gũkũ nĩ kũrathwo harĩa anga gacai anga kĩ. So he maũndũ thĩinĩ waku Ona mũno rĩngĩ ona marakũhe ti that eagerness. you know, yeah. Yeah. So you have to check ona okay, no ona mũndũ akĩihũragia sometimes He maũndũ marakũpush. he maũndũ maratũma rĩrĩ ũndũ ũcio umĩrĩrĩre mũno na wende kuona kuonia mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ, I am able. Okay. Tondũ Ndona, rĩrĩ, ndona. one, mũtumia ũyũ endaga kũnina nĩgetha nĩ ũndũ wa mũrũwe, of which me I don't depend on his son nĩgetha ndũre. I have my life. Mamu wao nĩokire ũkiuma hoci? Nĩguo ndakwĩra nĩokire rĩu that, Oh, mũrĩ othe that hau church-inĩ, jioni, harĩa church. Akakuja na akĩrakara mũno tondũ nĩ twathi kĩ kanitha, tondũ one ti mũndũ wa kanitha no nĩ agĩtuaga nĩ athiaga Ũgĩthiĩ mahoya. ũkĩneana kĩrĩa wakĩneanire? Na Ngai akĩrathima agĩkena mũno. Kĩrathimo. Na ngĩigua ngoro yakwa yaiganĩra to ũguo nĩguo ndakenire. So tũkĩinũka gwakwa Ndarugu. After kũinũka rĩ, Tũgĩikara ũguo, ĩ gũgĩkinya handũ nginya atĩ nĩ gwĩtua ndĩretua, nĩ ndahonire, ĩndikwĩrire nĩ ndagĩtarĩ, na ndagĩtarĩ ciarĩrwo nĩ ndagĩtarĩ. Koguo ndagĩtarĩ ũyũ mũnene rĩ, Nĩ mami wao rĩ, arakũrigita ũguo agakũrora. nĩ ararigita O hena wĩna mandagĩtarĩ ũguo. erĩ. Akona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ ahonire, koguo nĩ ara violate finances cia mũrũ wakwa. That is what the mother was saying. Na jamaa nĩ andũ arĩa magũkĩra mother nĩ araigire. Koguo nĩ okaga akanjĩra mother nĩ aranjĩra. Akanjĩra we you are financially what? Kaũndũ nderirwo. I think ndiririkana wega. No nĩ he kaũndũ kagwetirwo Nĩ ũra financially. misuse kĩrĩa mbeca. Ona gĩtiahũthĩrwo misusing. Nĩ ndagĩtarĩ me terminologies ingĩ nditũ. Tũtigane Nĩ nacio ithuĩ rĩu. tũtikĩrĩ athomu. No mũhaka tũtigĩre Tũtigĩre hau. Rĩu gũgĩtuĩka ũguo. Gũgĩũka gũkĩhara ũguo kamaũndũ tũmaũndũ mĩrongo tũkĩhaicanĩrĩra ndeto ici cia kĩrĩa no akĩmenya obviously nĩ akĩrĩ na freedom. Hĩndĩ ĩno arĩ na By mũirĩtu wa then- nyũmba. Ũrarĩ na mũirĩtu? Horera. Na niĩ ndĩkĩrĩ kairĩtu kogĩ. Ndamenyire nawe nĩ ũrahĩtũkaga na mboco cia tũmĩcaca nawe we ũguo. Ngũkũrehera cũcũ wa mĩaka 59 nĩwe warĩ nyũmba. Ĩ nawe. 59. Ndekuga acokere o hau thome. Hau ono wa wĩra acokere. O ũguo okĩte. Athiĩ agĩthiĩ haribathi. Ndarehire mũtumia wa Uganda wa mĩaka 59. Kimenya nawe Uganda ndũnjũĩ. tio maturagĩria andũ irio. Ĩ maturagĩria andũ ndu. Rĩu ũcio ndatokorwo nĩwe mũru we. Rĩu ĩ niĩ ndiendaga kũmenya. Nĩ heshima. No nĩ ndendaga rĩrĩ. Amũrehere Age- gacai nona ũguo age- aturie ndu. Nona age nĩ ndendaga. Age ndĩmũrehere rĩu age ekuona rĩu haha. Nĩ ta nyine Mĩaka nake. 50 arĩ o sawa. Arĩ o very. 50 kwaca cia thikũ ici 59 we. Oh, Nĩ 60. 60 wakĩrĩ 60. Okay. So cũcũ he arĩ sawa. mwega. Etagwo Ngandũ na Makongorio. Aketagwo na Makongorio Ngandũ. So that lady nĩ twaikarire nake. In fact that entire time ya thibitarĩ I was very comfortable, my friend. Very. Tondũ ndamenya hau mboco O kũrĩa wĩ ndĩgũthĩkeo. thibitarĩ Nĩ ndamenya kũria. kũrĩa gwĩ Ĩyo, sawa. Ndamenya No keneo. korwo we. Rĩu no tũrĩire nyeki ya nja. Ehe. Nyeki ya nja nĩ sawa wethiĩ ũkarĩe. No No rĩu haha. nyũmba ca. So that is what happened. Na nikaturia, nikarudi home, ngĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa na no ndĩrathiĩ kanitha. But kanitha ĩno ndarĩ rĩ, ti kanitha maiyũkagia mũndũ etwo, as in ũtangĩkorwo nĩ gũcagũrwo ũcagũrĩtwo. Nĩ gwĩ kanitha cia mũthemba ũcio. Well, it's a spiritual church, but kanitha ĩno ĩna mũtatal, mũtaltal. Nĩwona? Tara tara. Mũtaratara Protocols. fulani atĩ gũkũ rĩ gũtiĩkagwo ũũ na gũtiĩkagwo nĩ ng'ania. So when I was nona hĩndĩ ĩyo ũrakoma, unaona those very like okay da, that time hĩndĩ ĩyo ndainũka rĩ, ndathiĩte thiĩta maita 7. So maita maya 7 rĩ, nĩ gũkira ũkiraga. Yani it's an entire time ũkoragwo ũkirĩte when God is talking to you. Na there are some revelation you getaga when you are there in those deep sleeps. So in fact ngiuma thibitarĩ I was having a full month mahunjio marĩa ingĩhunjia. Kũringana na Ngai Kũringana na anjĩkĩre. ũrĩa You have a you know, testimony. Yes. Alafu hena revelation Ngai arakũhe agakwĩra haha ũguo kĩhunjio gĩkĩ ũhunjio ũũ ũguo ũguo. So when I came out of hospital ngĩthiĩ ngĩaria na one of the elders ya kanitha ngĩmera niĩ rĩ ndĩna 1 2 3. Anjĩrire gũkũ we gũkũ gũtithiaga ũguo. Ĩ? Gũkũ no. No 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 Ona Ngai no he akwarĩria he harĩa kĩgĩna ageraga. na he kĩgĩna watwarire no matiaigire gũkũ kĩgĩna kĩu That's the gĩtirendekana. problem. Na in fact ona nĩ njugaga ngauga atĩrĩ nona kanitha ũcio if ũmũthĩ no mahingũre ĩ mahingũre tu video yoneke, people can wonder. Tondũ ũguo noguo mangĩaugire aca tũtire amba Of ũthiĩ ũhone course. amba ũthiĩ ũhone. Yes, but they waited. Na niĩ ndirĩ na thĩna nao, by the way. I gave to God. No hakinya nĩ sermon. Hiyo ni shida. Aca. Kuna protocol. Hau nĩho ndĩ. Anyway, niĩ ndagĩikarire na kũrigwo kũingĩ mũno, kũrigwo rĩu ngwĩka atĩa tondũ rĩu ĩ, one Ngai agwĩta rĩ, you we nĩwe wĩtagwo, we nĩwe waragĩrio nĩ Ngai, but hena problem na nĩyo problem by the way tũkoretwo nayo na my own mother through this, tondũ rĩrĩ mami nĩ arona ũrĩa ũreka rĩ Tiguo agũkũrĩtie ũĩ. Nona akona kĩhunjio kĩrĩa ũrahunjia kana maũndũ marĩa ũreka rĩ timo agũkũririe o na ta rĩu tũngĩthoma ũhoro wa Eri na mũndũ ũgwĩtwo Samuel rĩ Samuel etirwo nĩ Ngai na mũndũ ũgwĩtwo Eri rĩ Erika ndamenyaga you know ndamenyaga what is going on here. No rĩu ũkoraga rĩrĩ pastor waku rĩ no akorwo we ndanamenya we ndarona kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete. So we hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũrivirĩra we wamũ expose ra wamwĩra rĩ one agakũmena agakũingata kanitha agakwĩkĩra handũ ũtarĩ you know gũgwĩcirĩria maũndũ mangĩ. So I experience Agakumĩra rĩ agakwaga akaga gũkũhe kamweke ka sure ũrĩa Ngai you know, ũrĩa Ngai na arenda akaga wĩke. kũmenya nĩ Ngai tondũ Yes. abatiĩ kũmenya nĩ Ngai ũrakwĩra wĩke ũguo ũrauga Yes. wĩke. Rĩu rĩ nĩ ndakĩgetire along na mathĩna macio mothe na ngĩkorwo ndĩna ihinda rĩritũ mũno na ngĩkinya after rĩu nĩ ndoka ndateceka nĩ ndatigwo nĩ mũthuri tondũ rĩu nĩ amboeka nĩerwo nĩ nyina ĩhĩ areherwo mũtumia nĩ areherwo mũtumia na ahikia. Atĩ atĩa Yes, tondũ rĩu niĩ rĩ nĩ ndatuĩka mũndũ useless tondũ cikũ nĩgetha rĩu nĩ wahona ndatuĩka useless tondũ nĩ wa wathiĩ rĩrĩ. kanitha nakuo kũrĩa ndũraheo kamweke Yes. kondũ o wothe. Mũthuri nĩ arahika nĩ ahikania Mũthuri nĩ areherwo mũtumia. nĩ etherwo mũtumia. Ĩĩ. Ona tũkwamba tũnyitĩrĩre hau ndĩrona tũgũcoka na part two ciko tondũ wa mathaa maitũ marĩa mauma ho nĩ mathira koguo tũgũikara o haha wĩtĩkĩrie tu na ndũkanoge twĩke part two ya rũgano rũrũ. Okay. Nĩguo mwĩroreri wĩikare o hau nĩ tũracokereria na part two ya rũgano rwitũ na ciko tũigue atĩrĩrĩ athire atĩa kwahikania atĩa ĩĩ na rĩu atĩa. Yes, hau nĩho tũrĩ. Niĩ rĩ mbia ici ndaneo rĩ ndiamwĩrire. So o arĩ o gĩikaro no tũrathumbũrana we inũka thiĩ hũtha mboco na kũu ũke. Ithe ndahikanirie mũndũ ũyũ. Atĩrĩrĩ nĩ ahikania no no areka atĩa? Nĩ aroka No aroka. kũrora andũ ake. Niĩ ndirĩ na thĩna. Si umeona ni vizuri na mama yako ameona ni vizuri. Sawa ni sawa. No na niĩ rĩ kaĩ yakwa ũkĩmĩona? Aca. Aya aca yakwa nĩ ndahũra stopper. Tondũ ona niĩ rĩ I am the CEO of my body. Yeah. Na ndũgũgĩka macio ũreka na kũu na niĩ ndege gwĩbanga nitanyamaza na nikae. Kũndũ gwakinyire nginya ngĩthama bedroom. Ũmĩrĩria nĩũkũhotana, gũtigairie o hanini gũkĩra.